yothe ire mwirine wake yaguthera kiame ya mothe magathira nikwe yaura niye nikwe yaura mirigo yothe merito nigetha hote gutonya Jerusalemu nikwe yaura mirigo yothe merito. Kane atea ambura yure oginya ya jametaro digetigera ona nige maka imogitera dire ogatigiona ego ya urani ego ya ura merigo ya the me thank you go merigo ya the merito. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Good morning, good morning, good morning. Thank you so much, Isaac Idhuku Wabori. Thank you muno Karenga, two brothers wa igatogwatie matawa. Metaboine ya Kameme kayoka mwigi muthenya wa umuthi TBT 20th of March 2025. A very good morning, good morning, good morning. How are you? Nide mwega nide aurete mirigo yothe merito nigetha hote gukorwo ngitungatira Ngai. De metaboine ya Kameme kayoka mwigi. Ndirehoka ni uraire wega na warahoka wega Ngai ni akumenyereire. Niende mwega na ngacokeria Ngai ngatho tondu ndarara wega takana kanini ndarahoka wega na ndamenya ti kwagirira ti gukorwo ndi mwega ti gukorwo ndi muthingu no ndi ni Ngai kunjiguira tha ahe muoyo muthenya wa umuthi ahe gwakoroka muthenya wa umuthi ahe arata aria maratuthikiriria Kenya na kuria na Kenya mamilioni na mamilioni muthenya wa umuthi ni thengio Ngai ni undu wa kunyenda wakuhe muoyo na ugima mwega wa mwiri wa gutuhe arata aya aitu tucanjamuke nao mathaa mana muthenya wa TBT wakunjohera mehia makwa tondu ndi mwehia kuna na tondu no njugire ni wehia wakwa kuri we Ngai ni thengio. Karibu sana tuigue kana muthenya wa umuthi kundu guku gwi cai ithari akere tuthikiriria njorua ya kothi iokaga nigetha tukaga na rogano tukaigwa mundu ucio ametoka wapi akapitia gani mekurumia materero agakinya haria Ngai amukinyetie ti mundu Ngai magerio agereire mariku njorua itu ya kothi ni gikorwo iguku. I can't wait honey, I can't wait. Hata kama kidogo tume exchange hivi juu ya hivi kidogo 1 2 hivi tuna jorua jegana ne jorua. I tell you ne jorua 2001 for good morning. How are you? Oratuthikiriria we mwanore ko TBT ya mothe Kameme FM official fan page on Facebook. Naona muko wengi. Good morning. How are you? Munaona vile na wasisia silent listeners ni mamilioni diaspora. Good morning. Ngai amugitira na akamwikaga wega ni tondu Ngai ni wa haki. Thank you so much. Karibu sana muthenya wa TBT. Karibu na nie njetagwo nyina wa Njoroge. Good morning. Wawadia maitho Osiagukagua Good morning. Ndira karuba biti. Ni ora ira wega.
Na niĩ ndaire ta kana. Ndiani kwehana niani. Yora ndaigua tha ithatũ ndora sanjira yuma hakuhĩ. Ndona mabuto nĩ ũrangia kũhĩtũka magũrũ. Ũgorũgame na unda. Agĩkorwo thuri ya ndundu ya kĩama maraugire tũbuate kuo ndĩũ. Good morning. Good morning. Nyina wa Njoroge. Good to see you. Ũranyendakĩra mũno nĩ gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithe wa meme aka guka wagakunga nĩ wageithĩka. Nĩndageithĩka mũno maitũ. Washiro, good morning. Good morning, mami na guka. Ũhiana atĩa Washiro? Gũtirĩ na ũru. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire biũ. No ũranyua ndawa. Cia? Cia stamina. Nĩndĩrona ona nĩngũbatara. He cindano wenda thecirwo wikendi. No ndĩrahona. He mũrũru ngũkũhe nĩgetha ũmũtarĩrie 1 ml times 3. Yaku ũranyua rĩu maita merĩ kana rĩmwe? Rĩu nĩ ndĩrathiĩ ngĩnyihagĩrio dose. Rĩu ndĩranyua maita merĩ. Ũranyua matano. Ndĩranyua matano. Otherwise mũhiana atĩa? Tũtirĩ na ũru. Niĩ ndirĩ na ũru. Ũru ona ndũkwenda tiga ũgĩgũkora rĩ. Mũndũ ekoraga gũkũ ũguo ũgĩcemania na andũ mũkĩaria. Ũgakora nĩ kũharaganire. Ũru ũngĩgũkora rĩ, ũgũgĩka atĩ ithuĩ tũgũcemania guo head on. Wacemanirie nginya na mũriũ wa Maria. Nawe ũru ndũkwenda kwehererwo. Wendaga ũkariganwo naguo kĩ? Head on. Kuva makanga. Choma gari. Tondũ makiugaga atĩ mũndũ ndĩkĩrĩ wa tene mĩaka no mĩthiangu. Guka. Ndiĩ wa rika rĩanyu. Ya kamera ndigitho. Ndigetwo gũkũ ndĩmũtarage. Good to see you. Siona icara rĩ. Magĩethandĩkani rĩ. Manjũririe mĩaka. Makĩigua ndĩrarũnga mũgongo mũgwa. Nĩ ũndũ waku na Stacy rĩ. Ngĩkĩrwo nyandĩkwo ndĩmũrora. Ũngĩkĩigua hena tũtawa tũramerio rĩ. Tondũ ndĩraigua nginya mũtwe tũrathũka. Mentor. Mentor ni sawa. Kũringana na marĩgĩtarĩ. Abetue. Kũringana na Dr. Kufai. Aka Kalewa. Kũratuĩka rĩu rĩ. Ngĩkĩheo ndawa cia mũtwe. Ndigakĩrute nguo gũkũ obici. Nĩrĩ ndĩrenda kwamba gũkũmunda ngiri. Nĩgetha ngĩigue ũrĩa ũkĩraire. Ũhũre *770#. *770#. Mathandũkũ nĩ macio. Nĩ mana. Ũthure ithandũkũ rĩmwe. Ngiri ya gũkorwo gĩtwĩrorera. Ngiri andũ igana. Andũ igana rĩmwe. Itha rĩngĩ ngiri andũ akwĩrorera njorua ya kothi. Yes. Rĩu rĩngĩ ngiri merorera njorua ya kothi. Yes. Ngiri tũthugayane itha rĩa njorua ya kothi. Ũrona T confirmed. Yes. Na andũ atano o mũndũ 200,000 mũthenya wa mũthĩ wa TBT. Hũra *770#. Na to ũguo tondũ nĩ njũĩ tũranyua cai. No mũthĩ tũkũnyua ũguo. Ũmũthĩ ũkiuga nĩ mũthenya ũrĩa wa Thursday rĩ. Ũguo maũndũ maikĩrĩtwo ũguo. Maũndũ mengwĩraga atĩrĩ tareke ngwĩre maitũ. Maũndũ macamanagio naguo ũrĩa moka. Rĩu magĩcokaga rĩ. Tondũ awambe wĩkĩre ngima. Niĩ tareke ndĩa nyume pa eha. Spencer Premium. Nĩ maize kana Spencer Premium maize. Nĩ mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Hau nĩ ma. Spencer nĩ mũtu wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ kana o nĩ andũ premium. Wewe uko top. Na mũtu ũyũ ũrutaga ngima njega, mũcamo mwega, nutrition. Ũgakorwo hetũkĩtie ithimi iria ciothe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhetũkĩra. Mbembe nyũmũ igakorwo ciĩ njega, vitamins, minerals, gũtigĩrĩra atĩ ona warĩa ngima to kũrĩa. Ndũkahiane ũrĩa ngũhianaga TBT yakwa harĩa Muthoni aka Baby Top. Ndakuona hĩndĩ ĩyo rĩ. Ndĩroka hau abotiga itha wa meme. Na mũtu wa Spencer Premium Maize wonekaga thĩinĩ wa supermarket ciothe, ta Naivas supermarket, duka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma
oende ngoro ngikuhe bero ngima ya mutu wa Spencer. Yes, kiu nikio kiuria kira turakuria we muthikiriria. Yes. Niki kingituma tukuhe bero ngima ya mutu wa Spencer. Oto SMS yo onyitete gikombe gyaku gya cai. Wajetie na kiugo Spencer kure 20014. Ukianjiriria uguo nie ni ngukorwo ngikuhe bero ngima ya mutu wa Spencer na ngumagarie na shopping voucher ya Naivas Supermarket. Kwa hivyo twanywa chai, twala ugali na twasema unga ni Spencer Premium. Na tukinya chai ni vizuri watu wakuwe na insurance. Matore na vatara insurance. Urokira guo karingo pana ndore insurance. Nego vatara insurance ya muturire. Tareke kwire. Angekora nwa insurance njega. Insurance twena ya mako insurance. Yes. Insurance no makona ya mundu kiumbe yo personal cover ndirakwira. Ni kuri life assurance cover. Ni undu wa rucio to rundu iyo. Ni mari ya mahiyo maku. Tino ndore jamba. Mena ya mahiyo na oho mena ya rucio rwaku na mena ya PSV. Very good. Ogwa wewe mwene ngari make sure ngari yaku ni umenjuite na Amako Insurance. Ni gucoka nguhe namba ya thimu ya Amako Insurance nigetha moranirie umenye makiria. Ni turenda tuthome. Aria makuhota guthoma tondu ithuĩ ni gĩa turemire nikio tuhiana uguo tuhiana. Oi mathukura na koma. Taigura githungu kirario ma. The Mount Kenya University ni etongoretie hari chartered universities makayana githomo gya gikiro kia iguru goko East Africa na ni certified ni ISO mena arutani a gikiro kia iguru modern laboratories digital libraries labs ciaone cia kereu equipments cia kereu ati ugakorwo ona mena partnership ni undu wa gukorwo magethera arutwo attachment. School fees is very affordable ona makanyitana na thirikari ni undu wa help reu diko ici dio iretwo atia full time ugathoma full time part time distance learning kana school based education. Kwena free wifi, kwena hostels, main campus ikoragwo Thika, MKU wanajijua. Yes, wasomi. Kwena Nairobi, Thika, Parklands, Law, Watho, Nakuru, Eldoret, Mabatha, Meru, Malindi, Kericho, Githumo, Kakamega na kundu kungi kuingi. Intakes ni irathie na mbere we yandikithie na intakes ya May ndugeterere na September. No apply online, download application form kutoka www.mku.ac.ke www.mku.ac.ke kana hore 0709 153 000 0709 153 000. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Piga yo Omega tukiendaga Omega mabati. Aya nao marenda wona maundu maingi ha ugakorwo wirungura mabati mega. Mabati ati ona andu mangigera iguru matingiuneka. Mabati ona fundi ndangikondo. Mabati mega ni ma Omega mabati. Mena guarantee ya 15 years na ni magikiro kia iguru. Mena Omega versatile gauge 28 na gauge 30 na rangi ni mwanya na no mendagia accessories ta micumari ire ratwarana mabati maria wagura. Meka kindu gitagwo customization ukarengwo ibati kuringana uri urenda na makiria moguo ukareherwo haria uri. Very good. Ni undu wa horo makiria hurira Mr Omega Mabati namba ya thimu ni 0715 33 44 44 0715 33 44 44. Toke kurehera biru ya giri shaine hora star 770 hash toshoke tuthufanirie na ngima ya Spencer Premium. Uririkana ni ndirakuringa bero ngima ya mutu wa Spencer na nguongerere shopping voucher ya Naivas Supermarket. Ndikana ni wanyita ati ndirakuongerera ki uranyongerera voucher ya shopping ya Naivas Supermarket ya kuma gwa Spencer. Ni ndathi kura no kuringa shopping. Thank you very much. Idhaa shai ukireherwo ni lipa nani kama hey yes ni ukirairio wega we wauga ni urairio wega we ni urairio wega tondu ona roneka we fresh muno thiu looking very fresh agikora uma nginya na time ya guposta mbica yaku ya tene na ya riu
angekora uma kinya na time ya gwetha nguo thako ndena mugeni wetereire jetereire wahe caire anjeraga ire teterere njorua yakothi atha mukiraire atia waciro thengio ma wathakara wa njoro riri wa njoro niki huthagira njohero gweka atia ndirage batara yaku atomia kana igithire yaku niki ikiragukenia nawe nĩ ngai mũingĩ wagia ngai mũingĩ njoherwe kagira wega ngai rũgendo-inĩ nĩ wathakara we wacirũ wakiagira biũ wacirũ sorry gũtukanĩrwo nĩ andũ atarĩ ta ngũthiĩ ũguo hũre mburoko haya tondũ ũraire atĩa ta njĩra niĩ ndiraire wega haya niĩ ndĩrathiĩ kwĩhogora kai kũnyitanire ngai andũ mendaga atĩa ma nĩ ũkamenya ũhoro wa andũ mũthenya wa mweri 17 April kwĩna kĩ Yesu Kristo ariũka gũkũ ndangĩhurũrũkĩra thikũ ithatũ akariũka acokete thikũ ithatũ gũgĩkinya Jumatatũ athiĩte acoke na matu-inĩ mwĩrĩra thako ataroragĩra kũrĩa igũrũ ũguo nĩ matondũ reke ngũre gĩkĩrĩ ndĩ no igua kĩaremire mutha nĩkĩ gũthire niĩ nĩ waigua niĩ ndaire takana na nĩguo gũthuthuĩte gĩthogoro gwitũ onake ngwĩra niĩ ndakĩigua ngũmĩiguaga yaura yothe ngĩiguaga kwaga toro ta tũhaicio nginya arĩa me igũrũ wakwa wacirũ we nĩ ũraire niĩ ndaire wega biũ makanĩtwo haianana kai mũhana atĩa na inyuĩ nĩũkũheo gatawa karĩa Stacy anyuĩte thutha ũyũ ngũkũhe tondũ nake he hĩndĩ wakorwo no tũmaũndũ twake mũciĩ toro wake nĩ wa gũbũca aca wake nĩ gatawa nĩ njatherwo gũkũ rĩ waigua ngetwo guka guo rĩ ũthire atĩa baba kũnyitana gĩtũmaga ndĩrathiĩ kwĩhũgũra ngeciria nĩ kuohorera ũcio wa pinduru ũrwaikara guo geciria gwaku atĩ nĩkuo kũru biũ Naganya mejekera star 770 hash. Tunywe chai. Ade wa pinduru? Nusu nyoreko. Wa domo wa pinduru. My mobuga wa subukia. Mobuga incoming wa subukia. Haku guy. Na niguo nie boekete ni. Tara kakwira bũrũri ona boekanĩte biũ na gũtakĩrĩ na ũndũ. Ongiona magĩthi kũingĩrĩra ndeto ciake icio atakĩrĩ ũndũ rĩu hau. We. Na rĩu gwaikarire rĩu ona kĩrĩkanĩro kĩruga mũndũ agaikare wika. Hau andũ nĩ wacio nĩ matang'era gwake akandũngĩeka akandũngĩambĩrĩra Ngai ya tũikarĩte ũguo watarĩ toro hĩndĩ ĩyo niĩ toro njikarĩte hau tondũ ndathi kwĩhogora ũũ ngaigua ndagambio ngotoka kerwo nĩ kĩwĩkĩ kerwo ndĩ mentally unstable kerwo ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno bũrũri ũyũ ndĩ guka ta mũrũme ngima yake Spencer ngude cai nyambe ngude cai ngerwo atĩrĩrĩ rĩu na ngarigwo atĩrĩrĩ baby ti wa njoro rĩu nĩ ndore naku nĩ haha twanyua cai tũikarĩte na haha twanyua cai andũ magĩire na entitlement mũno taru First Colossians no we nĩwe First Colossians kũrĩ wa mũigua no eyumĩri auge nĩwe atuonie marĩtwa make ma gĩbandĩ etagwo First Corinthians taru nĩ kũrĩ mũciĩ mũnene mũno kũrĩa Japan the second largest city etagwo Yokohama yona hoa reke ngũra tiga no harĩa ndĩragire translator ndĩrathikagĩria TV radio yao nĩ marĩ radio yao wĩ mũrwaru mũtu mamemerekia na kĩ Japan iraigua ona tangaria acio niĩ ndimoĩ andũ rakĩona toro nĩ mũtangathi njũĩ no
Oni ndamionire na ni mareti goguo iyo Yokohama FM ni mari ginya timu yao ya mubira haya etagwo Yokohama FM ma timu yao ya mubira na reke kwira ara tondu twi haha no meriga guthombocania andu wa mubira na nimekirete mtandao-ini Leure, okay, die na problem. Neguo. Leure, jeki ate entitlement ne adu. Ria gima spesa. Aba kano me gima na gude sai, kenya be gude sai. Ria kura koroira. Obo ekete. Boy kaneti oguo urukiti oguo. Ge karisati yakwa. Ye jikareti oguo ri. Kaigua funda wewe Gathemba. Engwe ya ulani, engwe ya Engwe ya ora meriga. Niye jikareti oguo ri. Ukarigwa tu ne jikana kwapia kurira Jehova baba sothereria baba ni na dia na maitia baba sothereria no kolera ya acio akidiki ka. Akidiki no. Mutumia wa kireo wa munini wa bururi. Mwe inyuothe ni gutotio turatotio ithuothe ni ndeciria roigira thibitari ogoturagwo ni mutwe ukona mundu akemureke kuguru we ukamba guthi kumuteithia we urario ni mutwe aba guthi guteithia obiduru ni ndi wodi ri ukigogora akidiki ngera ngai ndi wodi ngometio haria ri kiro mai muka wa kibiki Ndacomorania mai maria gwikiragwo mwikire timwe basti AD arero atia githongore takioire microphone andu agira ndandindi nagikira mugiari ona nigia kwandikirwo ucio ni ihenya ukawekira we urenda ICU we yuka ICU gicoka gitanda-ini giakwa ndicokie mairi ucio ni ndona PK kari tei oyo areho nake gatekara ga gukomio mwe wadi oyo PK kari tei mareta dia rwimbo niona kuona tari ni dewas ocio munyitei ni abeigirwo nyamo ya pressure ha githori-ini tamurio we muthuri wareho guku niki ati he mundu rakuta ndimuteithia kuina aruga ni ndaire rwimbo aruga ati ndimwiraga oke tu compose rwimbo nyumba kamwira ndugu wakakirega thina kanini gaka kasita kadogo Burudi wa furira se because is a god because is a god every day I need the burudi wa furira se every day I need the burudi wa furira se every day I need the burudi wa furira se because is a god because is a god every day I need the burudi wa furira se amen kuikara ngikuhoragira karwimbo kau nari amwe wodi we need the blood of Jesus arafu no to hau karitei witu ndamu ya ndugu we umiririe we ona ndui na thina we waku no kiri munene we agwita mundu nyumba oke murekondi rwimbo ru ni undu mwena sha ko nera rogamira kindu umwe ko urao tweka una wapiduru wewe na mai nie ndige kiharuketio mai haria ndi gitanda-ini mwena wapiduru ri oka oyo ngeno oke muhe kuguru oyo ngena ngeno PK kari
mutumia wa kiria oyo nake ri kwatuka ni rwimbo onake ni githungu onake ni rwimbo onake ni rwimbo ndambura ikare haria ni torore nako ni ndio hau ri riu kesi ni ndathi kwenda gitana ndakereria i rutha ni ndiona ndina thi aya ni arwaru kau marwa every day I need the burudi wa fujirasi every day I need the burudi wa fujirasi because there is a God every day I need the burudi wa fujirasi every day I need the burudi ni mwana wa Ngai itamagani ireke jeterere njorua yakwa kaba twetere njorua yakwa na ni mo mathome maroma arafu wa uona kabona matangioka tuma wega ru tuma rwaru na matira uma kwenda gitari niko mende gitari nimakaigua ni kurekerio twarekererio matumone murwaru ungi kai turenda Ngai muingi tucoke turore na kuri tondu riu ri matumone murwaru no emia marode mivida nake eko ora gero murwaru eko kai bururi urenda Ngai ore ni ndenda kumba thibitari ri oyo wathoma marwa wajamania na miomoro ningi kai eko oka thibitari agerenda atia aikira thibitari mathina make ni mamumba thati maguku because there is a God every day I need the burudi of furera murani ndi thakame ya gaturume biu tondu riu ri turore na kuriu turuge itha riri ku kana yore rahiuka atia wenda iko ndarikia riu gwire riu ri turore nako turore na kuriu tondu riu tuturagio ni kwiyumia tuturagio ni kwiyumia tamaka kara hau odi we umetie taru na ndakwira waingira thibitari ukarora arwaru ukona wewe sawa ukona murwaru arehwo radi ndakire hindi mwe murwaru nderago guko ati ndiragambata nguru muthenya wa mbere uka guku waingira guku nene ta imagine ni juga I need the blood of Jesus rora ngenyerekia ni maundu ta macio Ngai akugitire taru na andu angiri taru thibitari ntungira momereirie no ru matirari wodi iria turari ona ndungithi wodi ingi kumiriria mundu tari wa wadi yanyu maraririba tondu andu marauga atiriri era nambe hai arwaru aya ngitwi nao marauga ati mumiririe riu tutingithi wadi yake aria me wadi nao ri maraigatia I need the blood of Jesus kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi no twaingira twagikora bangi no yothe handitwo guku twakora thigari kimunya ugikompea mieni ringi ya bururi urorega fertilizer kara kararehirwo thiini wa Mount Kenya region na Nyandarua itu thirikari ona ni tuthakagira kama kuna mbolea yenye patu kwa store na ime-expire idestroyiwa haraka mara moja na hiyo tutafurukana mpaka wakati wa misho kaima kuria yumire kuma icukirio ria America na kuria yumire ri kaima tamenya ni expired no thirikari wa mweri ni twikire kigio Oma, uigiririku no shaba. Ngucanio ya waki wa kiganda gĩa gũthĩa thimiti na kagoto kũrĩa Ruiru na thirikari ĩrorio ĩgacĩrithie mĩtambo ya kĩrĩu ũtungata-inĩ wa mĩgũnda. Mohoro nĩ mathaa 5 rũcinĩ we mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Waki wa kiganda gĩa gũthĩa kagoto na thimiti mwena wa Ruiru rĩu nĩ ũtuthũrĩte mawoni ngũrani amwe a aikari mwena ũcio makĩregana na waki ũcio rĩrĩ arĩa angĩ maraũnyita mbaru. Rose Mwangi ni aragutarĩria makĩria.
Kiganda kiu gia guthia kagoto hamwe na thimiti gitanyite gwakwo itura-ini ria Kihunguro barabara-ini ya Eastern Bypass mwena wa Ruiru indi ni gututhukite njatukano kuma kuri aikari a itura ria Membure na Gitambaya. Aikari a Membure makiregana na waki ucio na kuga kiganda giki gukorwo gigiakwo kuria muingi uikaragira ni ugwati hari ugima wa mwiri. Something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the 3 years will be wearing hearing aids. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. But we can tell you, there's no need to invest more money in the consultation fee because we will not agree to this project. Ide aikari itura ria Gitambaya mamukirite waki ucio na kuga uyu ni uthii wa na mbere na ningi ni meguthondekerwo mieke mingi ya mawira. Kampuni iko sawa, hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi. Nyinyi you are financial manso mko sawa, kimfuko mko sawa, hata venye mlicommunicate mko sawa. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hicho kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. Ruhonge rwa NEMA ni rurikitie kuyukia maoni maikari aya rugitanya kuheana mwerekera thutha wa guthurima mateta macio. Jambo la mwisho, ni vizuri yale maswali yameulizwa yaweze kujibiwa. Ni vizuri yale maneno ambayo yameweza kunakiliwa ikiwa kama concerns na views za wananchi hawa wote. So if it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be. But I don't think it will be difficult for us. Kameme kayuka muingi itura-ini ria Kihunguro Ruiru jetagwo Rose wa Mwangi. Ni gatho Rose wa Mwangi na kiama kia nyiti itemi ruhonge-ini rwa wendio wa migunda na uikaro RESA riu ni kierekeire thirikari nene gwata thirikari cia matura ni kwaga gwithagathaga na njira igwete hindi ya gukinyaniria mogaruruku matiganite makonainie na utungata wa migunda. Kwitukira muikariri gite wa kiama kia RESA Kinyua wa Iratu, thirikari cia matura irakumithio ni kwanirira gucenjia uthio wa title deeds uria ugarurite maandiko ma marua macio ma title kuma title deed ginyagia certificate of title. Mubango uria kiama kia RESA kirauga ati ni urakururia uheani wa title deeds kuri aigithia. Counties ni koretwo igicenjia title deeds from title deeds to certificate of title, na county ria hotete gukorwo ikiruta title icio ni Kiambu na kuria Nyeri. Ici ingĩ ngwĩciria in the process iria irakosta riu Machakos kwina delay of title deed. Ngwĩciria mũbango ũyũ ni manjiria mateharĩrĩirie wega, na nĩ ngwenda hĩndĩ ciothe counties ikiruta wĩra ikambaga kwĩharĩrĩria, tondu Dr. Miles Monlo augire mũthenya omwe, success comes when preparation meets opportunity. Nguria counties iria itari ira actualize ciĩtĩkĩre guthondeka uhoro ucio. Twenyitetie muthiori umemerekeine wa radio na rũthiomi rwa Gĩkũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 26 na no ithu acio no turatamba. Njĩtagwo Dan Wainaina na nĩ ndauma. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayoka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ithaka wa Jeni ajira nyarenda kuruta rwimbo rũu niwe wandumira rwa kumumiriria mwe wodi orenda ku remixer na akaroinira ni akaroina muno ku Sade no aragwita no wite andu acio mukeigue wega no na rwimbo ni sabuni ya roho rwimbo ni sabuni ya roho agakorwo the Arena Lounge Northern Bypass hare hakuhi na Shell ya Windsor no ameona Arena alafu akirikia ri Arena ya Windsor Northern Bypass o hau no ahona Sunday no akirikia ri Arena rwimbo rũu hau muico ri mwire andike akirikia ekira riri na mundu ndarakaraga Burudi wa furira si every day ya jogera burudi wa furira si because is a god every day I need the burudi wa furira at every day you need the blood of Jesus na mudu darakaraga
It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra, no security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Mornings can start feeling the same. Wake up, brush teeth, go to work. But with breakfast from Wendy's, it's like, wake up, brush teeth, Baconate with a breakfast Baconator. Roll with the sausage breakfast burrito. Buddy it up with a honey buddy. Or get seasoned with seasoned potatoes. And then, go to work. Sorry. When you're ready for a fresh wake-up call, gotta be Wendy's. At participating U.S. Wendy's during breakfast hours. Magana meri. Ugo hinya *770# tugietha murwaru umwe kuria thibitari. Waga kumunyitia no hurire ndagitari namba ya ndagitari. Ketuhurire murwaru umwe tuigue. Ketuigue. Ni kuhiuhire. Oko ni no netunyitane riu. Oko ni mekuririswo ri. Hello. Kayo we metambo-ini. Ndore thibitari. Ndairo kare ndi haha thieta. Na thieta gutire na network ndiraigwika wega. Nikiru marande gogweka to gutigire kuutane. Ni majejetie nginya rumu wi. Ndatwaro special room. Ndaipa ni orutirwo. Kandeta nĩ metia ingĩ nĩithũkire gũkũ. Tamaka nĩ ũkũiguaga kana tũgũka na matunda ĩ. Nathi aya ndĩrona rĩ. Nĩ moka na tũgacibũ twakũngiria maithori. Aterere mũrwaru mũrata mwenzake wa mũrwaru wa mũtwe. Nĩ ũrutirwo katheta. Katheta nĩ ndarutwo na ndekerwo ĩngĩ. Ndathire kumahũmĩte. Mahũmire. Manathi. Ũrandĩkĩrwo mũrimũ ũrĩkũ baba? Maitũ. Enya. Ni kũruta thakame guoko gũkũ kũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ marona. Mĩkiha nĩ ĩroneka. Mĩkiha onayo nĩ ĩraga tondũ marauga ndĩ mũnini ĩ.
Na ngwiraga uriage matamaka. Maraiga we mwana. Mwana mekiha nĩoneka. Miaka 20 nĩ ũkwaga mĩkiha. Gĩtĩra ndĩramera atĩrĩrĩ. Oĩ angĩtia Gĩkũyũ. Haya, kwĩna nginya Nyang'ori. Ndĩramera atĩrĩrĩ ngĩrĩra. Mnajua baba nani, baba munini? Onake nĩ aririte koguo nani nĩ ngũrĩra. Nĩ ũkũrĩra Wakora baba mũrĩithi nĩ arĩrire. Baba Corinthians. Baba Corinthians. Na nĩ mũndũ mũgima. Mĩaka 40. Na maraiga gũikara na Katheta thikũ cigana? Marauga nĩ ta wiki na. Ngai. Wiki igĩrĩ hau. Tamaka Katheta. Nũkũigua wega ũkĩrĩa tũmatunda rĩ. Nĩ ũrahota kwĩhe irio? Tũmatunda nĩ tũmaratindĩkĩrĩra haha na tũmĩbaibũ. Na ndiye ndamenya nĩ korwo ndaita cia andũ anene ũũ. Ũrohoya mwana wa kiro cigana? Ndarakinyanĩria kiro njigani. Ũrohwo goka mũgongo. Bata mati magwĩkĩra ici cia kiro cia wa mũshoot. Cia wa mũshoot nĩ irĩkũ? Ici cia itha wa methũ. Yake nĩ nene ũcio. Na ndũkorũre. Ndikorũre. Na rĩu rĩ. Nĩ wamera wĩna ribaro ya marũa hihi kana nĩ tũcoke tũrore na kũ Ngai? Ndagĩtarĩ nĩoka na gacinda. Nĩ gakorwo ge painkiller kau. Nĩ ga painkiller. Nĩ ga painkiller. Ka mũtwe. Kagerera mwena ũyũ wa left. Gakaingĩra guoko kwa right. Nĩgetha rĩu rĩrĩa ũrandĩka rĩ, nĩ ũrona rĩrĩa ũrandĩka? Ũgatiga tũciriciri. Nĩona tũciriciri tũtũ twa esteem. Nĩ ũratuona tũciriciri? Tũtũ twa esteem. Rĩu ona mwena ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo pressure. Otherwise ũgũtwĩra atĩa rĩu twĩta bũrũri tondũ nĩguo tũmboekire Ngai? Kwĩna bũrũri ma ũhorere. Mũndũ mũrwaru ndehota gũkenia andũ othe mũrwaru. Kwanza mũtwe na guoko nĩ ũndũ wa kũcaba. Arabu ndĩrenda kwamba kũinũka ngahe tũnyoni irio. Ume thibitarĩ. Ũgũthiĩ na Katheta. Tũrĩa twahendirie ni. Wendeka baba, nĩ ya tũnyoni irio. Ndĩrenda mambe mandekereria hamwe. Na rĩu rĩ, niĩ he ndawa tũheaga kairĩtu getagwo Wacirũ gũkũ. Wacirũ nĩ tũwaine twanacemania thieta. Na Wacirũ mũrimũ wa maithori. Ũingagĩra na haha kĩrĩa medulla oblongata. Kwanza ngĩingĩra online. Rĩu nĩ anyihĩirio aranyua 0.1 ml tondũ nĩ gatawa kamata. Rĩu ndiũĩ kana ũkwanjia na kĩ? Nĩ ũiguaga kũira ngoro wanjia na 2.2 ml? Ngũheo ta kau ahetwo ndĩrona nĩ karamũtunguhia bado. Thĩna rĩu nĩ wambie kũmera hips. Ũrenda ta kau? Ndĩrenda ta kau. Rĩu ũgũtwĩra atĩa tũmboekire? Ndagĩtarĩ makĩenda kũnegenerwo gũkũ rĩ. Mũrwaru ndendaga inegene. Na nĩguo hone na ihenya rĩ. Ũtige kũrũra. Arabu ume social media for some time. Nĩguo makamam. Na atĩrĩrĩra Themba. Andũ marandũma makanjĩra ũmũthĩ nĩ wahitha ndeto mũno. Nĩkĩo ũgĩa parable. Ũmũthĩ ndeto itiranyitĩka. Wĩthiĩte nĩ ũracinyita? Ndĩreo nĩ maragĩtarĩ maya ma Mĩrũ. Nĩ maracigua nĩo mauga matiranyita ona kĩ. Gũtirĩ ũndũ maraerewa. Atĩ kana no ũcokere. Na kũnyitĩka rĩu. Na rĩu marathikĩrĩire na nĩguo mathiginire magĩgwethera Katheta. No marathikĩrĩria manyanĩria mũthĩ. Reke tũtigane na njorua tũcokere cai ũcio. Mbere nĩkĩo tanacamũra gacuĩrĩ kau. Ũguo no rĩo live. Marajĩra. Marakwĩra ndanacanũra gacuĩrĩ.
ate jagirido cia raka kuria makiria tucio twana misegi Gai. Oh, mara muta jagiridosi. Jagiridosi. Mara gotoma we kinyonyo. Ye kanyonyo. Oh, mara muta kanyonyo to we kanini. Ye kanini kana gacoco kanyonyo. Omanya mwana wa kinyonyo no kinyonyo. Nyua dawa tugwite. Na ndogetekere gucinwo ni ndaipa turutite wira ucio wothe. Sawa, thank you ma'am. Niko igwega ntukwendete. Nitogo semania. Ogeithie dada. Dada ni ngomugeithia. Turaigua maraire ndaci. Maraire ndaci. Nakagite kiama kwa mukundi. Kwa mukundi ya materia. Haiya. Marona matigotairio. Makabara matigotairio no mariria. Wa mukundi ni akwa yumeria hihi. Eodi. Wa mukundi ni agukacĩrĩirwo na kamutirima hau. O thaa thita cia ũtukũ. Thaa thita cia ũtukũ hau. Ngai. Wa girandĩrĩ. Nake agĩtũma cia kĩrĩa. Cia kĩ? Cia kamũtiti. Ati cia gatũ. Kamũratina. Maranyua. Makawakira dawa mukundi. Atumia hono kumaranyua. Ye? Deme yale honye. Thibitari. Ukigwa wewe thibitari. Wikire toke mufuto kiega kia white na kagoti. Ni undu wa ndaipa ndigaturekie kiria. Riu wa mukundi manyuite kunyua ni undu wa girandi. Ule tokirore na komana niguo bururi oboekire. Kemageithie na niguo kunogire. Ni tugugigwita. Ni sawa. Thayo ye. One. Meria dawa kome. Meria dawa ni undu wa kiria riera ria matu. Reke meria tondra de sociedad ya thaa mugwanja rori. Kaiwa matu. Ngikwenda. Zima hiyo kitu. Aroru cio no ndona ri murimu ucio ti munene mundu ni arweho ndita ya guku wodi ni ndita mai wodi ni different no igwa na andu mararara makiuga bu we ona uthie utai murwaru muno depression igakugithia ugererio bu wona kahoka honere mu. Overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right, it's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Ohoro mwega kore we muikari wa Mount Kenya region todo tujiamini season 2 Central Edition ni shokete na mena itanya ria gukuria iheo cia mwanya athakia mathako ma sports hamwe na gukuria matura komenya makiri kara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi neza ithano na ndagika 24 mathaa ukamenyithio ni Petans Technical College. Mwana arikia form 4 ni afataire akorwo na skills ikumuhotithia kuona wira na ihenya
ihenya. Andikithia mwana waku Petans Technical College athomere kothi cia moko, plumbing, cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Nitwethagira arutwo attachment na twina hostel. Intake ya March no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Kameme kulukiro niandeto Mkoro noyo memerekia Kameme negete tokia wegai Kameme he kameme Kameme mikayo kamuinge ama komara igatoigirwo insurance ne kindu gia bata muno. Insurance ni ya bata muno toria ngwira rucio rutio wiyo uguo ni wega mundu akoragwo na insurance ino nithi we maundu mathe rutigane namo tawikirira ka insurance au na ihenya tahura namba eno 0738 31 21 21 0738 31 21 21 waranirie na Amaco Insurance nigetha maguteithiriria wigire na insurance yaku ya biashara ya mucie waku thukuru ngari yaku personal mwako hamwe na rutia wira marugamirirwo ona rucio rwaku oikono enda maundu mothe megie claims namba ya Amaco ni 0725 951 951 Inya dagwe rimwe tu. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti Kameme 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Right, tutirata tugutume kuria gwa Petans. Yes, Petans driving. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee L Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-JEEP for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Missions to Mars, driverless cars, AI chatbots. Feels like we're already living in the future. Robinhood is built for the future of trading. Robinhood's intuitive design makes trading seamless so you can spot opportunities and take control of your trades. You can now even trade stocks and crypto all in one place. Sign up for a Robinhood account today. Investing is risky. Robinhood Financial LLC, member SIPC, is a registered broker-dealer. Trading during extended hours involves additional risks. Cryptocurrency services are offered through an account with Robinhood Crypto LLC, NMLS ID 1702840. Robinhood Crypto is licensed to engage in virtual currency business activity by the New York State Department of Financial Services. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ.
Right. Ate kwa lipa modogo to master. Yes, urahinya star 770 hash star 770 hash nuko na box inya box zato shina besa shagura box yemwe na iguru wagu ne turako tugethana nawe before jorwe negetha tukotu kunegereria besa ihinya star 770 hash o reu tukurihire biru. Right. Ndokegeithia andu eria tatu hau na ihenya. Ndakugeithia muno David wanyu ha gatoto. Ndakugeithia muno Stacy. Gatonya Mbogu araiga mitambo-ini. Gatonya Mbogu amena asante sana. Umetaga Strawberry. Yeah, Strawberry. How are you, sir? AKA Magatheti. Ne atutwara wega muno. Thank you so much. Ni ndrona mundu gwitwo wa Monica Wakariumbangi muonyere wawa yani dakuona mundu gwitwo Jora Mwage Koba Grace wa Samira Mobiles akiwa Githurai 45 dona mundu gwitwo MC wa Mutingoe mundu gwitwo Jathi Wairia kuma Pwani dona mundu gwitwo Tawara Wage kuni muga wa Madathi tugeithanirie kuria chaka matwandereirie Kameme kayukamwe igenda asante sana dona mundu gwitwo Sylvia akiwa mundu gwitwo Karatina mundu gwitwo Winrose Chige kuria Udhaya Muriuki wa Spares Haria Charina asante sana wa Sete amekusalimia sana Simon Morashi akiwa UK amekusalimia sana Dhombe Python Electricals na sa mundu wetu sa James. Very good. Mr. Omega Boregeo. Tafadhali. Nake mundu gwitwo Stacy nake negetha akorwo athondeka online haria negetha tuingire na njorua ya kothi ako hapa. Good morning, Mr. Omega. Good morning, madam. How are you? Very good. Ukohiana atia? No turatindika wira. Na mafati no turagithondeka. Maria ndiraigua maria mararia muno ndirakirwo ni maya maihiga. Atu maihiga. Stone coat. Era to stone coat. Na mau tuna moko wingi. Ginya variety of colors. Na no akimenya delivery ni site. Kugo mudu dai na wasiwasi kugura. Very good. Ko ogotwera mafati mangi mariko negetha muthikiririe witu aigue. Riu ni ngwenda gucokereria list ngure twina mafati ma box profile. Twina versatile. Twina roman tile. Na tuna corrugated. Na beiji tosio na ne fashirire. Mafati maya ni magutura. Todo wa muthondekere. Yes. Na warranty to no ibikoro woho. Alafu zaisi tora na nyamu tureta package tureta pay and carry. Pay and carry. Owo ne kuga production ni instant wale order immediately production ikaruto. Haya ukaneana order yaku na ore othimete mafati maku kuringana na size ya nyumba yaku makauma hau. Pay and carry. Haya kaina inywe haya. Alafu leo tukathie gikiro kingi tugathie twaka site ndireka site visitation. Haya. Tondu kuria andu makorwo magibatara device. We Mr. Omega we ukwenda we ukwenda no gagiteithagia thirikari we. Urathie ginya site. Mr. Omega arakinya site ciothe. Iria twa invite. Tugakimuhe device ya egi handu mathumburagwo na ithimi. Yes. Andu ginya mathumburagwo ni choice of color. Yes. Tugakimwira uria egugithura. Na thogo no hau no tukumutwara tu gift hamper. Twagukionania site iyo ni Omega tukiri site iyo. Very good. Kogwo you are now a specialist and advisor to those who are building aria marafanga gwaka aria marenda gwika renovation na maundu macio mangi mothe. Yes. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita. But always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy. And not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma. Go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy.
Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Trading shouldn't have barriers. When Robinhood started, it was built to make trading more accessible. Now, Robinhood offers more sophisticated trading tools. Experience the future of trading on Robinhood Legend, the all-new desktop platform that harnesses intuitive design to deliver a seamless experience for traders. Free to use with a Robinhood account. The future of trading is fast, powerful, and precise. Experience it now on Robinhood Legend. Sign up today. Investing is risky. Robinhood Financial LLC, member SIPC, is a registered broker-dealer. Other fees may apply. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. KE. Right. Jorwa ito ikirehero tumae. Yes. Ndenda gutigirira uhoro uyu wothe ni ndarikia. Aito mojari waimi ona konjiara kenjo hera goina ligito yenyito ngekionjera handu ameli tatu ora naguito etini niengoria kwekatia demo embelia dura wagua maidari makiuma Alirikana te gotire ongetumandire ruo na thina ciona gone arume okirire rotine dorete ari muru ngethire muru ngamwona na maitho kana kinyare muru gesukero kiambathi ngiona enda rongie mukira-ine wiri wakwa wothe ni wendire kuinaina nayo ngoro ekenda kwambatira. Thank you so much SK Kimani the late kuraya naguito rwimbo rudaro igwete na muthuri wetagwo Roger TBT. Yes, them days. Yeah. Nekoro igua ginya ngoro theini. Aigua gore njigua ngeina wetagwo Ngai rururu. Thank you so much TBT maudo magakorome very good and very nice. Ndirenda riu tukorwo tukirehera mugeni witu nigetha tukorwo twina kahinda kega ka njorua itu ya kothi. Are you ready my people? Ngagucokeria ngatho aratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya. Mwaura Mwaosh, good morning. DJ Fadzo, how are you? How are you? Ona kairetu getagwo Florence akoragwo kuria there in a lounge
ya korea Kiamburu didi ya korea Northern Bypass korea Karaiko Master gakorwa gituinira akimuinira yes hakigathirwa emetaboine yes ndona mundu gwitwo Kinywa wa Farmfort Degwa wa Sarvid emetaboine ndona mundu wona Kife wa Damis Leather na Bonwa Brimac Electricals mundu garo Kinywa ginya o masegera ndari gwatere no akarata uriro ni mutumia wake tondu mutumia wake ni ongeigua etagwo CS Murkomen aido aikitie bebe yake rima ata kujo masegera ni tere no kunyitwo atire ndugu Murkomen uranyitira ki ndiki ndagwika we aiha arari ugwe ha tamoya namba yakwa kai wa matundi tamoya namba yakwa mwana ndi guku nataka ngire na ngari ovyo Jose Ads ndakora DJ Fatzo Sarvid manireirie Kameme wa City ona korea Seaboat manireirie Kameme Dr. Poro okoro hama korea USA Miri na masi hari uguo kwa mae Elena Gashomo good morning thank you very much Shirowa Naivas kubwa Alex wa Infinite Hair Care Nyabura wa engineer wa Johi Mudogo wetu Lizu wa Pesa Paint and Hardware sawa waziri tumekusikia waziri sisi tunasema mko top ai sisi hata hakuna mahali tumewataja mko sawa hata mvangi mavitu za hivyo TBT hata mnakuwa smart sana Imurata twatigana meri na thimethiru awaigire na mandu kandiga ni wonire mukwendi wari na riri mwega kuraya na gwitu witini ngoria ngwikatia ndimuhimbirie thutha wogua maithori makiuma aririkana ati gutiri ungithumanire ruo na thina cionagwo ni arume. Thank you so much. And now we have our dear guest who is here with us. Are you with us? Yes, I'm with us. Are you with us? Yes, I'm with us. I introduce the guest. I am. Ladies and gentlemen, introducing Jorwa Yakodhi on this Thursday of March 2025. Give it up for in one. Give it up in 5, 4, 3, 2, 1. Marokana makuona magathie marena gikeno ne kafa hutie gicure giaku okera ohetukia ogwo miaka mingi ere kohetoka yakieha ona gishonoko negokuona nekafa habe mote igoro wahutio nekonyiherogwa nejoe jeso Jehovah Makawa nedera negena Makawa no kwai hidaini danoga atenego kira yes Lord wegai waiguire batimayo onanie
nejowe ni ukoigwa ohigo remaya maitho makwa nigetha nigukuona Jesu nigukuona nikaba habe mote igoro wahutio nekonyiherwo gwakwa nejoe neokojerera. Hey, Jesus. Hallelujah. Oh, asante Baba. Yotugi. Odoria jagereirwo nĩ gwĩka ngoraga tigwo niĩ ndĩreka ciugo ciakwa nĩ mũgarũ na ciĩko njĩke atĩa tiga hoire ũtugi nĩgetha hotage gugukumia otugi doragio ne otugi otugi doragio ne otugi otugi doragio ne otugi otugi doragio ne otugi. Ya twerugurwa metha ithuĩ. Hallelujah. Gĩkuũ kĩa Jesu na kũgirĩka hau Kalivari nĩcigenagia cidirikanagia dire na thire na ũrĩa warĩ ho nĩ andĩhĩire akahukumiwa kama mwenye dhambi akipigania uhai wangu kadharauliwa na kuchukiwa shamba la Edeni nie demogore na thakame ya Jesu demogore na thakame ya Jesu. 1, 2, 3 kamata ha yeah. Oh, my namesake. Yes, wow. How are you? I'm fine, little girl. Ojetire kanini kairetu kanini kega negai kayana gastesi kanini kega negai gadaka. Thank you. Kena kamugambo kega negai. Good to see you, my namesake. Good to see you, namesake. Ohana atia? Ndi mwega, Ngai ni mwega. Twirigaine nawe gatene. Twirigaine. No ngwĩroragira nie ndi fan waku. Oh, thank you. Na ni uraruta wira mwega. Reke ngwire. Thank you. Ni ingĩkorwo na favor ĩyo wĩnayo. Amen, glory be to God. Ingĩkoretwo ndi brother ambassador nginya wa India. Jehovah Lord, I glorify your name. Amen. From your mouth to God's ears. Amen. All the praises to Jehovah. Amen. Nega itini. Na wi muthaka ni kaurari ki. Kai ni itũngũrũ mami. Atete. Iria ciana goat cheese. Ni goat cheese mami. Na nĩ ndacokire ngĩathĩrwo bio 3. Nĩ Jesu. At least ngĩgeka kaũthiũ ta gaka gaku. Ende ndacuhia. Ende maranjĩtaga anti wa hali. Atete andũ aya. Thaici nĩ marakuona. Maranjĩta kama mami. Atete. AKA Mrima Queen. Mrima. Utuhe recipe ĩyo. I will. Ona ithu tukiagire. Good to see you. Thank you, good to see you. Team Master ni omoi.
Oi ore ona gwiciragia ngukora uma atiriri ti master mwathani agocwo umuthi uhonokie niguo umuthi uhonokie biu ndahonokire Dithemba no haria sanctification ni o muthenya na niguo hau auga niguo arathia theretie theragio kiroko ndurenda guthireni ati master ndirenda raini ciake ni ndoka kuhujia Jesu ti master we bawe buku hau uthomage no ne thiete wega we tutikwarie ciaku umuthi igoro rirauga atia ciaku ri ciaku ti umuthi kituonane thutha wa hema karibu sana asante iwe njorua ito ya kothi wow thank you I am honored a young girl yes who is beautiful thank you who is a good artist the fan wa nyimbo ciaku thank you muno a very powerful songs asante okaina ogatweka mumemerekia you are a member of the fourth estate yes once in fourth estate always a muheshimiwa kabisa yes riu ture na nirugano rwa kairetu ndigwiciria ni tuguthite third floor wega tutire ni hindi turageria kumenyera can you imagine na wikarire kiti kiu kia njorua ya kothi manegai we Gen Z ni de Gen Z oh yeah ha terere na niguo nduraga ndiveraga ndirite milenio asha atete eyo tutigire na anti Jemaima all right na Gathemba ni muigwa ri othe munjiraga ndi mukuru ndi Gen Z aria marakumenya maragwita wi mukuru ri ni aria makuonete TV ni miaka mingi it is true riu we wikaire tukega karibu sana we njorua ito ya kothi amen na ni njoi ni gukorwo ukiaria tuigue kana Helen Muthoni ainaga uguo akaina ukaigua araina ta Dolly Parton atetea Celine Dion atetea demogo atetea tatu athireire rugendo ruhiana atia age ni aria ingira ndoro-ini aturite ogwa hiana na ni njoi rugano rwaku ni rukumiriria especially our young generation matongoretie ni Stacy ona ni no nguiguira kaundu hau ndukanairie mundu ate uge he mundu ucio ni mwana ona ithu no tuwe kaundu turi ona nyohe kaundu moe koguo ndongerera karia kanini njoi na gaku karia njoi ugathiathia gatira ngauga kiura ruga kana ngugerera haha na niguo ndirenda ugeithie muthikiriria wa Kameme fan yaku shabiki yaku mothe maku geithania mwathani agocwo muthikiriria wa Kameme FM haria hothe urathikiriria ni thengio muno ni undu wa gukorwo nyitiriire mitambo iyo na ngatho cia mwanya na ngehoka ati umuthi Ngai witu ni gukorwo agikwariria kugerera mugambo uyu wakwa wa riumba ti ati ndi wa mwanya muno kana nikuo Ngai anyendete muno makiria gugukira asha no ni haria athurite umuthi ngoro ngiikarira giti giki ni undu wa ugoci wa ritwa riake koguo ni ngaigwa nyihi baby top ni andu igana ungietire guku magiunikire guku magiuka rira ndironire thimo yaku ndirauga he Ngai ni mwega ni ndaririkanwo ni thengio Ngai ni undu wa kundeithia koguo ona gukorwo wina namba yakwa ri reke tugwete hau ri wina namba reja kabibi uhana atia ni ndirenda ni atia rauga ina ni madiriganire Ngai ari onanie na ni thengio ni undu wa kunjeta na ndiroya kanya kau no huthu thank you yes thank you you're so humble otori ogwo tamakare ni dio udongi ni riu nyinaga ria rwa dio udongi joyo ugwo gocage Jesu hende ciothe tamakaru ni ruko rwimbo rwakwa tondu tigani tukirikia tondu tigani Jesu cio baby top ndungijoi ndungijoi onaki kairitu gaitu ndegweta kabebi niguo njitaga tondu we kabebi we kadori uye na kadori tajira tirire kadori maritwa maku ni mariko macio Helen Muthoni no Muthoni ni ria mami na ni nyendete muno kuri kuwa tondu ucio mutumia ni wa bata koguo njitagwo Helen Muthoni ria gatagati riaku ni ririko honey
Ni ndari gweta. Ri gweta switi. Riu gwenda undumire ka M-Pesa. Ndu ndironi wagitumagira 100. Nima ni watumanire 100. Mwana itu tapa unjire atiriri. Mbeca icio rutaga ku. Ngai. Ngarathimwo na ni ngarathimana. Riu ni ukundumira 100. No nginya nguikie kanyamu. Kadori no nginya riuma gukora ka Samsung. Ni reke inde mwire andu agicagi ndikwenda gweto harambe please. Ndatonga. Nigeto harambe please. Nie. Njitagwo Helen. Wa boy wa muthoni ona ndire ndauga uguo ringi ngai ndi wamenya njitagwo Helen wa boy wa muthoni wa boy ndiguconokanirio na ti ati ni ndirithuire njitanitio na cucu witu uria wanderire na ni mwega muno makiria na ni ndimwendete etagwo Roda wa boy wa munyori kana ga cucu igaka kange ga cucu ga Stacy ona wa Kairo ndui ni ga cucu twana twa cucu ni tuingi ni na turatweka thikũ ici ni turarira we ni ukurira asa amen ndingirira ringi wa Kairo tondu wi wondithie ta number 3 takia kameme nikio tukureheire ageni twana twa cucu I love that utwito cucu wanyu ndwito cucu witu mami wanyu ni muthoni koguo nikio ngigwita kana nikio ka baby matamaka riu angani uguo murehere icuka ngue ka baby yes tanjira atiriri maito muthoni agucoka aciere we kanaga kaigana nie ndi kanaga gatatu na gatagati ga kwana uria njokete thutha ni hari na gap ta ya miaka 10 ngwiciria ni ahingite chapter arafu ngimu surprise ngigioka we wa gatatu ndi wa gatatu koguo kwina first born second born and you're the third born boys or girls ni mutumia ucio ni oikuiganania wega tondu ari na tuiritu twiri na tuhe twiri riu acio ambere eri manyambiriirie ri wa mbere ni muiritu etagwo wanja hena Kimani na riu niyo then hena Munyori wow yes uciarirwo ku ni njiarirwo Karatina Nyeri Karatina hoye yes I am Karatina massive cash crop Murima ndani na kuni kuongerereirwo ngathie primary school tuguthi kahora sorry we atetia kaito na mathaa maigana kaitogwa na mathaa mothe mwana wakwa ndangihikwo okay gaka ni gotha yagetagwo wa ngui gaka wa Ndirangu ni ga cucu ona ke no wa cucu wa watetaga champion gaka nako getagwo Stacy ni ga cucu ni ga Karatina kabisa ni wanyita twana twa cucu ni tuingi na ni ndikana kaguka atetia ona korwo no roja ni kunyigata ndarema ndi waguka kirumba atetia koguo tuguthi kahora tuigue wa ciarirwo Karatina uguthoma atia turirigiete ni mandiraigua ma uririgiete wi wa muthoni ni mandina ciuria nyingi ndakwira Wangui ni undu wa Nyeri county ndukarehe kombo ria wa ngemi mwino kombo wa kuinukaga ngemi rucini ututhomere mohoro mari orona matingieterera turugeitha tucokererie na the one and only Helen Wambui Muthoni. I love it kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi no twaingira twagikora bangi no yothe handitwo guku twakora thigari kimunya ugikompea mieni ringi ya bururi urorega fertilizer kara kararehirwo thini wa Mount Kenya region na Nyandarua itu thirikari ona ni tuthakagira kama kuna mbolea yenye patu kwa store na ime expire idestroywa haraka mara moja na hiyo tutafurukana mpaka wakati wa kai makore yumire kuma icukirio ria America na kuria yumire ri kai matame expired ai no thirikari wa mweri ni twikire kigio Oma uigiririku no shaba aria matare mihakaine na ni makoretwo makigirika kuheo ibande matikugirika ringi mwandiki munene wa kiama kia UDA na nyumba cia gukomwo ni gwako thukuru-ini wa kothi cia moko wa Rũriĩ ni ngatho ni gukururi mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega maya ni mohoro ma thaa thita cia miaraho ni njitagwo Wangui wa Ndirangu. Muikariri giti wa kiama kia UDA uria ningi nowe governor wa Embu Cecily Mbarire ni oritie aithiramu kuma gitaru-ini gia gatagati ga bururi kunyitirira thirikari ya Kenya Kwanza makiaria kiharo-ini kia Moi Stadium tauni-ini ya Embu na ni hindi ya mahoya ma kwinyerekia maria moikaine ta iftar. Onake mwandiki munene wa kiama kiu Hassan Omar
nĩ agathĩrĩirie atongoria a makanitha arĩa mareganĩte na ũteti kanitha-inĩ maramathingata manyitane na mateithĩke nĩguo matikahenio maume thirikari-inĩ na nĩ mĩario ĩrĩa yerekeirio kũrĩ aithĩramu arĩa marĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mimi ile nataka kuwauliza tu ni mtushikilie katika county, but pia mshikilie Mheshimiwa William Ruto na deputy wake ndio waweze kutuletea maendeleo hapa Edcom. Mimi nawaomba mshikilie serikali vile mmesema siku ya leo, mkuwe ndani tupate ile tutaweza kupata wakati huu. Ile ingine najua hii serikali itafanya kazi nzuri, tutaendelea from 2027. Lakini nawaomba ndugu wangu Waislamu, shikeni serikali mkono. That is the only way we will benefit as a people, as a community. Tunashukuru sana hata sisi Waislamu tumelinda sana tamaduni na tabia za wenzetu wa Waislamu. Hatukukubali misikiti yetu kufanya ni wanda ambao wa kugawanya na kuleta vurugu. Tumeshikana kina Hassan Olenado na viongozi wa Kiislamu. Hamwe na ũguo Omar no ugĩte ona arĩa matarĩ mĩhaka-inĩ na makoretwo makĩgirĩka kũheo ibandĩ matigũcoka kũgirĩka rĩngĩ. Leo sisi kama jamii ya Waislamu na nimesikia kilio cha wale ambao wako katika Mount Kenya. Kulipoondolewa mambo ya ID, japokuwa ilikuwa tukisemekana ni wale watu wa kumpakani na Waislamu. Hata Muislamu Mkikuyu anaitwa Muhammad Omar Maduki alikuwa akipata shida dhidi ya ndugu yake ambaye anaitwa Ndegwa Maduki. Na leo tumekomesha hiyo dhuluma, kuhakikisha tumeleta Kenya ya usawa wa kila mtu. Tukihugukira riboti ĩngĩ, ahũthĩri a barabara ya kuma Gatukuyu gũthiĩ mwena wa Ng'ethu kũu nĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩ makũgunĩka na mahũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya ũkui thutha wa barabara ĩyo kũgathĩkwo rami kwambĩrĩria itũũra-inĩ rĩa Makwa ta ũrĩa Lawrence Kariuki aratarĩria. Ahũthĩri a barabara ya kuma Gatukuyu gũthiĩ Ng'ethu mwena wa Gatũndũ ya rũgongo mena gĩa gũkenerera thutha wa barabara ĩyo kwanjia gwĩkĩrwo rami. No na kũhana ũguo arĩa marĩtie na metha ya mohoro ya Kameme kayũka mũingĩ mashinani maigĩte atĩ he bata arĩa mahetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩyo kũruta wĩra wĩna ũigĩrĩrĩki matekũriganĩrwo nĩ gwĩkĩra mĩtũrũ nĩguo kũhota kũnyihanyihia thimindi kũrĩ atwarithia ngari hamwe na nduthi. Ndĩ ta mũikari wa Gatũndũ North mũno mwena wa Makwa tũrĩ akenu nĩ contractor ũrĩa wĩkuo nĩ arahũthĩra thickness ĩrĩa yagĩrĩire na andũ ako nĩ akenu tondũ kuma tene na tene gũtirĩ gwakwo bara rĩngĩ. Nĩ itũũra rĩa Makwa twambĩtie gũthondekerwo bara tũgekĩrwo rami. Ngũhoya arĩa marathondeka bara ĩno mathondeke na ũigĩrĩrĩki nĩguo tũikare matukũ maingĩ. Na kũrĩ matereba ngari hamwe na nduthi makahoywo gũkorwo magĩtwarithia ngari na ũbacĩrĩri mũnene rĩrĩ barabara ĩyo ĩrathiĩ na mbere na gwakwo ona thutha wa yarĩka mũroto-inĩ wa gwĩthema kumana na mĩtino. Magĩtwĩkĩre bump tondũ cukuru ĩrĩ o haha na hena kanitha na ciana no hoigĩraga. Na tondũ barabara ya Makwa nĩ yekĩrwo rami, ngwĩhoya matereba marĩa mateng'eragia ngari mathiĩ na wĩigĩrĩrĩki. Na niĩ ndĩ ndereba nĩ ngũthiĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩgetha tũnine mĩtino. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuma Gatũndũ kũrĩa mũtamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Na Ministry ya Gĩthomo nĩ gũkinyanĩria waki wa nyũmba makĩria ma 500 cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Rũriĩ kũu nĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kumana na mũbango ũcio arutwo nĩ marahinyĩrĩrio mahĩmbĩrie mathomo ma kothi icio cia moko nĩguo kwandandũra mĩeke ya kwĩyandĩka mawĩra. Jimmy wa Muthoni. Mũmbunge wa Olkalau David Njuguna Kĩaraho augĩte thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Rũriĩ nĩ ũgwakwo nyũmba makĩria ma 500 cia gũkomwo nĩ arutwo na bata aciari na arutwo mahĩmbĩrie mathomo maya. Atĩ nĩ ndĩrahotire gũtindĩka nĩ tũraka hostel hau TVET ya nyũmba 500 ma 85 ciana citũ nyingĩ rĩu ciathiĩ itirũinũkaga. Koguo mwana athiĩ na athiĩ gũthoma maũndũ practical maũndũ atĩ arĩkia gũthoma mahau no athiĩ ambĩrĩrie wĩra wake handũ kana nĩ wĩra wa gũtuma kana nĩ wĩra wa mechanic. Nĩ tũrahe equipment anytime from now cia kũhota kwanjia gũtrain ciana iria tũgũkorwo tũgĩtwara hau TVET. Oho gĩte bata mathukuru ma mũthingi makorwo na laboratory nĩguo arutwo manjĩrĩrie mathomo rĩrĩa marĩ manini. To make sure primary school citũ nĩ cia get these mobile laboratories. Tiũrehagĩra mũndũ ũgĩ ũcio rĩrĩa arutire nderu angĩmũteithia kana no korwo hihi kehare grade 6 kana kau gahata gũkorwo nĩko gakorwo kĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene bũrũri ũyũ witũ
Kiaraho aritio rimwe na waruri orokarau hindi oheani wa basari kuri arutwo mutongoria wa atumia wa Njiru wa Wachira akiuga bata mwana wa kahii akorwo akiririkanwo ndakorire. Athuri aria mwe haha ningumuthaitha munyitirire mwana witu wa kahii. Niguo athuri twina thina muingi muno wa ciana citu iria cire teenager. Ciana icio ni irenda mentorship. Wira uria munene muciari winaguo ni wa kurera mwana atuike mundu mugima na atuike mundu guteithia itura ituguo na atuike mundu wa guteithia bururi uyu na mwana ucio ainuka ni arikoraga weta muciari we muriu weta mutimia nduremenya ni turamuteithia na ciana ici nicio rucio rwito guku ni kauti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Hau niho ngutirihera mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ĩndĩ wana ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho nĩ ngucokereria na mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayoka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwago wa Kameme kayoka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamuka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwa Men na Mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũki. Canjamuka na Mũthoni Wakĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Oh yes, ithuĩ nĩ thaa 4 nginya thaa 8 mathaa ma njorua ya kothi TBT thaa 6 na ndagĩka 11. Good afternoon na niĩ njĩtagwo Baby Top aka Wakĩrumba. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Tũgĩcokereria kũrĩ njorua itũ ya kothi nĩ ndĩrenda gũkwĩra mĩtambo yaku nĩ yacoka. Nĩ ndĩrakwĩrire kawiki gaka wĩbange na ciũragĩro tũtagĩko tũtũ rĩu nĩ kwega mũno makĩria ndagĩka 3 cikorwo cicie kĩndũ gĩtagwo sun outage gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka no nĩ ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa Amaco very fast. Yes, Amaco Insurance mũrenda ũtigĩrĩre atĩ we wĩ mwene ngari wĩna thayũ wa meciria ona we ũkuĩtwo nĩ ngari ĩyo ũkui wĩna thayũ wa meciria nĩ kũmenya atĩ ngari ĩyo ĩna rũri rwa Amaco Insurance wĩ mũgitĩre you are covered. Na to ngari magitagĩra cia PSV no magitagĩra biacara kwĩna cia ya mahiũ insurance ya mũciĩ waku thukuru ngari personal mwako hamwe na aruti a wĩra ona rũciũ rwaku kwa Amaco Insurance we wĩ mũgitĩre nĩkĩo marakwĩra uikare wĩna ũma kuna usalama barabarani ukiwa na Amaco Insurance. Namba ya thimu ni 0738 31 2121 0738 31 2121 walie na Amaco Insurance. Very good. Tukiingira kuria kwa lipa. Yes, lipa. Rĩu nĩ matumũrĩte project ijero ĩrĩa retwo Terra Gardens Ngong. Magitumũra nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer. Wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrenderio ciringi 795. Ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash mekũrengerwo ciringi 45 magũre na ciringi 750. Wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong Town barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Book site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 23 March. His Grace Bishop Michael Wanderi arakunyita ugeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town na thĩinĩ wa special Sunday service ya mahoya ma kũmũmũra na gũkonya mĩthingi yothe mĩũru thĩinĩ wa family. Magongona marĩa mahandĩtwo nĩ arũi na aragũri gwaka kĩrĩa kĩmamũre nĩ shaitani mĩrimũ ũthĩni bara na mĩtangĩko ĩtanathira. Ũka wĩtĩkĩtie kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jeremia 24 mũhari wa 6. Ngũmahũgũkĩra ndĩmeke maũndũ mega ndĩmacokie bũrũri-inĩ ũyũ ngũmaka na ndikamamomora ngũmahanda na ndikamamunya. Service ya mbere nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginyagia thaa 5, nayo service ya kerĩ nĩ kwambĩrĩria thaa 5 nginyagia thaa 8 cia mũthenya. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Nĩ thaa 6
na ndagika 14 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College tugikurehera usibahatishe road safety campaign huko Petans Driving School. Mworoto witu ni kuheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills ya customer care, first aid na car maintenance iria igukuhotithia mwethere wa wira uhuthe. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githunguri, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thimone 0705050504. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Thank you so much. Ne turenda kwerera arutwo kwina intake score ya Mount Kenya University tumetaga MKU mena rohonge goko gwetagwo Thika kou nikuo the headquarters kana the main campus. Mena law haha hetagwo Parklands goko Nairobi mekondo gwetagwo Githumo. Yes, mariokuo na mariokuo na guko guo gwetagwo Kakamega mekuo Mombatha mariokuo Meru, Malindi na kungi kuingi. Na ni marandirira ati ni makoragwo na intake ya school based programs ya April, August na December. We urenda gwika PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs. Oka Mount Kenya University urenda gwika Medical School, School of Nursing, urenda gwika School of Business and Economics, School of Law, School of Education. Sio the nego shikora Korea Mount Kenya University. Namba ya thimu ni 0709 153 000 0709 153 000. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza *858# ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Wĩ muhuri wa biashara, mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku. Bengi ya NCBA mena uhoro mwega makiria. Ni maheanaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ndumwe na ingĩ nyingĩ gutigirira ati wahingia mabataro maku. Kumenya maingĩ megie bengi ya NCBA ni oro cini tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayukamwe. Thank you so much. Ne twacokereria thaa thita na ndagika 17 mathaa ma njorua ya kothi getwo Wakirumba. Yes, na niĩ getwo Gathemba na turakurihira biru yaku ugaikara ukiroraga biru-ini yaku tugagwikirira besha kuhetukira *770# mathanduku ni mana ugathura ithanduku na ugakorwo wina munyaka wa gukorwo kihotana kuma 1,100 2,200 na jackpot ya 1 million Kenya shillings tugakurumiriria thimo. Na ni undu wa njorua ito ya kothi ni tugwikara tugigwikigira data ya 1,000 Kenya shillings ukamukira message yandikitwo T not a sai. Yes. Kuma kwa lipa jokerero horo wa mafati maya ma Omega nyigire kuri mugeni wako. Mafati ma Omega mabati ni mafati mahetuketio ni KEBS ni kugate ma ni mafati mega na ni magikiro kia iguru mena guarantee ya 15 years uguo ni meteketia te mafati maya ma Omega mabati ni mega fio wathi kwa Omega mabati ni wedagirio accessories ta meshumari mashimari mithakere turana mafati mau maku ni mekaga delivery countrywide na ningine mekaga kindu gitagwo customization ukarengero ifati kuringana uria we mwene urenda mena hoge guothe bururi-ini na nigetha urehero ifati nginya hari uri ni Omega mabati hurana beno 0715 334444 0715 334444. Wonderful. Mutu turauga ni wa Spencer na ni gokoro ngigutuga na bero ngima ya mutu wa Spencer maize meal. Turakorwo ni mutu premium uragura duka-ini o yothe hakuhi nawe supermarket ire gukuhiriirie na bei igakorwo fashirire wenda kuria gakima kahoreri taru ugithikiriria kameme gaku hagira mai matheruke tumana etia iani haria thindigua akorehere bagiti ya mutu wa
wa Spencer Maize Flour na no wega gukwera ni gukorwo ngigutugana biru ngima joke ho guongerere shopping voucher ya kuma kwa Naivas Supermarket wo kunjira kiria kiragukenie muno makiria na mutu wa Spencer na no wega gukwera ati ni nguka gwakuja ni nguka kindu twitaga Action Station turie ngima iyo tutikuria na boss of please iyo ni naoru tukuria na nyama indo ta thamaki tugithi hare ha wakaruce hauja na boiro yes na boiro nyama boiro tugakwira mutu ni wa Spencer very good ndirenda gucokereria kuri njorua yakwa ya kothi twina the one and only Helen Wamboi Muthoni na ni ndakena muno na ngakena muno makiria ni tondu wairitu gataya magatucerera na agakorwo ningi ena favor ya Ngai agakorwo na macambeki aige hiyo na gutukira ugakorwo kiuga bebeto macambeki aku ningi aria mendete nyimbo ciaku kuria ruraya kila mahali tunaandikiwa na tugacokeria Ngai ngatho ati kaire tugaitwo gaciarirwo kuria Karati na ge third born keka last born yes na hare gatagati urauga ni ciana ingi hena miaka 10 hau hena miaka 10 gap hindi yo maito witu Muthoni araruta wira uriku maito witu ri arutaga wira itinga-ini riago thea macani no ria kurima bao riago tinia bao o ria kurenga bao yes ndereba kana eki ndio yo riekaga hindi yo no uria njui atiriri baba witu niwe mwene gitinga kiu baba wanyu niwe wari na gitinga giki kuria Karatina oneho handu hetagwo Ragati na riu baba witu agwitwo atia hindi yo baba witu eta Raphael Johnston Gathumbi ati Raphael Johnston Gathumbi yes niwe mwene itinga niwe mwene niwe mdos niwe daddy niwe Johnston yes we ukire mwana wa sirira kiwe niere ke ngwire tukianjitie wega na mami wanyu akirio hau ni ararora biashara mbeca itiraio gutiri kindu kirorira koguo riu ugucoka wingire nathari hau na primary hau kuingira cukuru iriku etao Gatondo primary school Gatondo yes na riu Gatondo eyo ri ona ndathiururukaga hindi no riu ndakura ndamenya gumithomai almost nyumba ciothe iria ciari kuu ri ciana hingurwo ri mane baba wa hingurite nyumba icio koguo kuu ona ngithii Gatondo thaa ici cukuru block nyingi cikona ritwa riake cia Raphael Johnston Raphael Johnston yes no igwa ena marito ma githungu Mary Raphael Johnston Gathumbi niwe wari kuroria wako ake ngwire ngwicirio na kuroria ni angiamuhoire mawaitha senior businessman reke ngwire ari ngumo ta ndegwa ndui ari ngumo ta ndama wa spares reke ngwire ari ngumo wati ona nathari ndathia na nguo cia muci haleluya excuse you ciana tina ngufie na ndingie njuire ni by the kuma ndaciarirwo ni ndaikarira njuire yo yari hakuhi hutie maguru na ngofia na nguo augite ndikanejo na hindi yo thukuru iyo ciana ciothe ni irenja njuire wewe no mwariri asa ndekwejo njuire ndogothi na uniform ndiguthi na uniform no guthi na ngofia nguthi na ngofia iria ikoragwo na kaneti haha mbere Ngai wa matu na nguo ya gorofa na pamu cia white na mutoki wa white no ndainukaga itari na mutoki na iratu ni ndiwe niki anga ni kuheana ngoro yakwa ya kuheana ri hindi ciothe ndainukaga itari nacio wanjetie compassion tene mbere ya Ngai aya ni uguthoma wikaire tukogi ni ndikaire tukogi biu na no guthome wi muhonoku wathi waritie ndingikuhenia urathoma wega ni uhoro wa mabuku ri kwanza mathabu ri ni ndamendete muno na ndarikaire tukogi biu na ni ndamenyaga ndi mugi na nigukuhe karugano ka hindi ingi ndamenyete nginya no njuhigirire arimu ona ngamahenia ndi murwaru nigetha nyinuke mucii we wi mugi ndi mugi ndi njuhiga ya biu no uhoro ucio ndakwira wa guthie thukuru na nguo ya mucii ya white ya neti na guthie na irato cia pamu it was short lived tutire turakinya short lived twi haha hakuhiga
Dynasty hoi. Alright. Hustler Londing. Niĩ ndarĩ mũgĩ biũ o atĩ nginya mũtumia mwarimu ũrĩa watũthomithagia etagwo Mirika, Mrs. Mirika, nĩ ahũragĩra cũcũ akamwĩra mũirĩtu ũyũ waku nĩ arĩ maheni. Cũcũ hakuhĩ oe Bible auge aca mũirĩtu ũyũ wakwa nĩ ndĩmũĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩ gaka kairĩtu nĩ kega piũ gatirĩ kahenania handũ no reke ngwĩre ndathekatheka na hau thutha ngamenya mũtiramenya ũrĩa mũĩ gakaninga. I was but very bright. Nĩ ũgũthoma wega nĩ ũkũingatwo cukuru hĩndĩ ũndũ ũngĩkĩingatwo nĩ ũgũthoma wega. Nĩ ngũthoma wega nginya hĩndĩ twakinya class 1. Wakinya class 1? Yes. Arafu rĩu class 1 ndakinya rĩ tiri gũkũgĩa bomb blast ya Nairobi. Kai no Nyeri kana Nairobi gĩa serious bomb blast ya Nairobi ya 98. Yes. Baba itu ndagĩkuĩra hau ma akuĩra kũu fundi house agĩkua na rĩu tondũ akua rĩ akua na iroto citũ ciothe na thiĩ na mũtũrĩre ũkĩgarũrũka kũndũ ũrathiĩ na nguo cia neti thukuru na ngobia twerirwo mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya ona matietereire nginya macakaya kana kĩ mũthenya ũyũ ũngĩ njuĩrĩ ĩyo yenjwo then akorwo ndũgũka na uniform gũkũ ndũgakinyange then tiga ũguo mũthenya ũcio akua rĩ na twamenya nĩ akua rĩ ĩno ya Osama bin Laden nĩ ndĩrahũmũka hũmũka Ngai niĩ ngwambĩte gũgĩciria nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩu rĩu twanjĩrĩria thaa ici nĩkĩ reke nyambe nyue maĩ makwa ma paputi. Maũndũ makoraga andũ Ngai maũndũ makoraga andũ ikana rĩu nĩ ahurũka ma ito icio Ngai angĩrocini na ciothe maũi niĩ rĩrĩa ndaiguire nĩ akua na agĩthikwo anga iria-inĩ niĩ iyo sama githĩ ndakĩũragirwo na agĩthikwo iria-inĩ niĩ ndaguaga nĩtanĩtwo mathiko macio nyambe verify mũndũ ũcio mama nĩ akua because he killed so many lives. Not just including mine. Your dad. Yes. Na nĩ kũrĩ angĩ matigirwo mecio nje, kũrĩ angĩ matigirwo ona matoe, matarĩ mbere kana thutha. Njĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tũcoke tũrore naku atĩ mũthee ona atahurũkĩte Ngai Raphael Johnston Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Amen. Ũngĩthi harĩa hakoragwo na monument. Yes, monument rĩ. Ona rĩtwa rĩake nĩrĩo iraihu mũno. Hau ũguo. Raphael Johnston Gathemba. Rĩ hau. Rĩ hau. Kaino iritu tuonaga gũkũ maĩ. Mawoi. Niĩ ndirĩ ndaigua rũgano rwaku for sure. Ndũrĩ waigua? Ta njĩra atĩrĩrĩ. Rĩu atĩ cukuru nĩ mwanje kũharacwo. We rũrũ ũcio ndũgoke na njuĩrĩ ĩyo please. Yenjwo. Then uniform. Tũtienda kũmenya kũrĩa ũkũruta. No rũcio ũke na uniform. Mũthee ona ti mũthike. Aca. So rĩu nĩ pirika I remember mami akinyeja njuĩrĩ ĩyo tondũ ona niĩ nĩngĩendete ũthaka. Athia kwenja twarĩraga ithuerĩ. Enjaga thutha nganyita ona ngũcio nĩ ande matamagirwo na magathĩ tondũ ona rĩu rĩ arakwenja naki na nĩ ũtukũ. Rĩu arenja na mbeca irĩkũ? Hĩndĩ ĩyo mami nĩ okĩte rĩu agajia gũikara mũciĩ and we had a younger brother rĩu ũyũ nyumĩte thutha nake. Rĩu arenja mbere nganyita ngekĩra moko ũguo akenja thutha nganyita ũguo so twagianire but finally nĩ enjire na akĩigua ũru mũno tondũ gwĩcia nĩ erĩtwo nĩ mũthee ndakae gũkanyenja njuĩrĩ. So rĩu ona later on rĩrĩa ndarerire njuĩrĩ rĩ I think mami andũ ara bro ndajeria na wenja rĩu ũmenye nĩwe tondũ nĩ atũire akuĩte mũrigo ũcio wa nderĩtwo ndikana mwenja njuĩrĩ then nĩ ndamwenja no nĩ kwaga wĩki tondũ rĩu rĩrĩa akua rĩ rĩu twahamũrithirio ithuothe no nĩ wega kũhikanga itũra we tondũ tiahũthĩrire Uber kana kĩ mwahomorithio no nĩ arĩa rĩu makĩonire nĩ ene kũu rĩu nĩguo gũthia mũno mostly kwa in-laws I don't know why but it's a bad culture ya kuona ta rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ ene mũndũ ũyũ akua gũkĩra ona ciana ici ciake. Yes. Ũrenda kũnjĩra mũkĩhamũrithio nĩ andũ a mũthee aciari a mũthee na andũ ao?
Kai wako no nä twamohoire na tutire thina ona tutire na thina nikio turaria na thina nao tondu no matumikire giko kiu ri no kio giatumire menye indo ni ithiraga utinda ukinjira wi ndi hambo guku ni kumenya atiriri thaici muthoni no ukorwo nacio then next minute nduri riu mwitio ni wake surely riu niwe George ni kwa haragana ni mwahamurithio kuria kwa vava wanyu kwanyu kuria muwi kuria riu tuwi ati no mami wanyu umete itura riu koguo ati muumire na maguru twambatire na maguru na tutirabatara ngari no kwambata tukahituka kanitha wa PCA tukambata na hau rugongo andu agatondu ni matuwi na ni moyi rugano ruru so na tugikia ndirona mheshimiwa Rigiji akinyandikira tondu ni mathera mugeithie muno mweshimiwa ona mutumia wa Kimani wa Icung'wa nake mitambo-ini ni wa kumathira ni wa karatina yothe ikirite ki ati mukiambata karima tukiambata oro wega no ngwiciria mami niwe wambite kwambata tondu ni anga ndaumite bagabaga nona ndi ngoragwo na bagabaga we riu na we na thari riu ndi class 1 yes ndi class 1 hau uni akwitikirio ku indo cia nyumba riu ni reke ngwire ndakorire mami ni umagarire ngeingira ku njitanite mami ndathire gikora hena mutumia ungi ku ahurire bara na akijingata na akijira uthi gwa shushugo ndirenda gukuona guku ringi uyu urakuingata ni sister ya muthe wanyu kana no kwari atiriri muthe kumbe ni ari na first wife haleria na ngamaga ati haleria mutheri ari na first wife no anga magakorogocana ni ndiuĩ ndeto ciao no ni kuigua koguo agikiona ni kaba ngikirehe mutumia ungi riu niwe mami nino akinyita riu riria muthe akimahoria ri tirio riu mutumia wa mbere agigiuka kugo guku ni gwakwa umagarai koguo no kumuhamurithia wega acũcũ wanyu meko to ni makio inyue ni mwiko na mwĩcia na ithatu makirite ku kayo woka ena indo nacio ona ikaraga Kareni riu nawe ungisaidi nau wa Kareni kanitha mukigu kabisa ndore mukigu toke hau ati hoka Stacy na ndama ni saidi na Stacy atia ndigeikara wana ine ne guthie kwa ndama ni kura kwina indo ni ugacagura mwena uria wina indo ati ukihorwo riu ni mutumia uyu ngai na ngenyugutiro kirai na ngiumagara ihenya muno ngigithie na ni mandagithire gwa cucu itu now my maternal grandmother uyu wa boy yes riu wa boy mami wanyu na ngikora riu mami ni kwakire na my younger brother na tugigeikara koguo twakiumire ona nguire ciari mwiri for the longest time I stayed with one outfit gathikati kari hokari kama no na ta Scottish tufiriri kau niko ndari nako na gafurana ka red iguru ngwcia nikio nyendete radio ni ndaikara na nguo icio ihinda we kundu na ndirathie thukuru ngeto haria mbere kiria mwarimu ona itharie muhure nani gikuri ni uri ugiire giko mwana witu ona ngangwiciria ona thuya ndingiagire tondu riu tuma muci uria high end life we were living a high end life then took our maternal grandmother's home kuni kudagire culture yake ya mbere gukora nyumba turahata tutirathambia so it was a bit weird no you have to make do with what you have koguo niona ngwiciria tha icire niona ungindwara rokichogio ri ndimakaga muno nimenyaga no go survive gutire kundu nie njui itangi survive mami wanyu guitinga kuma na ria mbao riu mami turi wona thina urokira atiriri ni amba aguthu ni bomu igiri wa mbere muthuri arendete ni akua na ti murwaru matiganire maybe a few days ago tondu agithia Nairobi agagioka weekend I don't know, I think the bomb blast was on Friday I can't remember tarehe 7 mwezi wa 8 yes mundu tarari handu mundu rakwireire maundu manene then ni athie na wero ndanacoka ndanoka iyo ni bomu ya mbere ya keri hari urareragira ciana ciaku no roi ni muciiri na andu aria marakunyitite ri riu ni makwira umagara kai ino thika indire mweki wega ni acoka maitu witu aingirire gitanda agikoma muthenya uria ndonire okirite ri ni muthenya wa mathiko na twathi mathiko tondu ndakwira baba itu ari ngumo ta ndegwa ndui
twathi muthenya wa mathiko no amenya twaikarire na macambiki hegerera-ini kuria twina macambiki turaikara kuria riri ku niguo twaikarire hegerera-ini tutingĩingĩrire ngĩti ĩrĩa turia muria twamuthikire twĩrũgũka-ini ona ithandũkũ tutionire. So mathiko magĩthira mami witũ tũgĩcoka oro muciĩ coka ũrĩrĩ rĩu andũ a gĩcagi-inĩ tũkĩoĩ depression nĩ kĩ? Aca mũtingĩmenya eciria no gũkoma hanini nĩegũkĩra. Let me tell you that woman has slept for years. Ate? Tũtekũmenya nĩ kĩ? Akoma mĩaka. Kĩ, what are you saying? Maitũ itũ Muthoni Ngai arokũrathima akoma mĩaka tondu riu ona andu arĩa riu maretuaga nĩ mamwendete riu nĩ monania true colors rĩrĩa ũramabatara muno ngũciona nĩkĩo itakuona arata ingĩ tondu magutiga makurekania kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ gĩathira cama koguo gũtirĩ kĩndũ mangĩoya kuma kũrĩ we makarĩkania nawe. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũrata ona ũmwe wa mami woka kũmuona, ndigwĩciria ndiũĩ tondu ndingĩririkana. Rĩu twacoka gwa cũcũ na cũcũ arĩ mũkũrinũ na arĩ mũnabii. Rĩu wĩra wake warĩ wa gũtũmwo nĩ Ngai. Rĩu cũcũ witũ nĩ agĩikarire ũguo na arĩ mũhoi na no mũhoi ona rĩu aikare ũguo eheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ma ekuoya magũrũ na nĩwe akũrinũ mathiaga magũrũ tondu makarĩho na kilomita akoya magũrũ agathiĩ cokera hani imana niguo majerete kana gaka nikaiguĩrĩre na ndũkarĩre ndĩrona torenda kũrĩra no warĩra nĩ ũkũndĩria ngocoka kũrehe guest nyendete gũkũ ngocoka kũrehe ma gangster ndikocoka kwenda guo kaba tũngĩgĩtĩkĩrire ũrĩa ũretwĩkaga a host nginya nĩ andũ a TV mawoi mari utarora maũndũ marĩa twĩrehereire gũkũ makanginya ona wĩ hakuhĩ kũrĩra tanjĩra atĩrĩrĩ cũcũ wanyu akoya magũrũ cũcũ wa mbui muoyo Ngai amũrathime mũno makĩria agathiĩ atĩa akauga ndũmĩrĩri nĩ yoka rĩu agatwara ndũmĩrĩri akoiga atĩa we rĩu tutiũĩ kũrĩ atũmũ ngwĩciria na rĩmwe nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩa atũmwo kwa Moi State House na nĩ ekuoya magũrũ athiĩ nginya kũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo arĩ mĩtwara arĩ mũnabii. Rĩu niĩ rĩ na maitũ witũ rĩ na kahĩ gaitũ kanini rĩ nĩ mũrathoma rĩu no tũrang'ang'ana no tũrathoma ndukũ igĩrĩ tũkaingatwo mami ũrĩrĩ iratũ ndirĩ hihi ũrĩ wagĩa na mũrimũ we nĩ njũĩ ndũrĩ wagĩa no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wagĩa na mũrimũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkĩraga tene na ndũrĩ na iratũ rĩ ũkacinwo nĩ ime ndira cia magũrũ nginya ũgakinya handũ rĩ gũkinya na twara tondu kũgũrũ nĩ kũraigua ruo mũno rĩu ũguo nĩguo twathiĩ ũguo rĩu niĩ nĩguo ndathiaga thukuru nginya kĩndũ class 3 2002 rĩu andũ nĩ makwanjia gwĩka mathabu ma mĩaka yakwa no hatirĩ na thĩna no mega na gũtikĩrĩ mĩaka angĩhoire mũndũ Bwana Yesu asifiwe sana amen nĩ ya Ngai na nĩwe wonete ngoro haha 2002 Ngai arohurũkia mũthuri ũcio kuria kuraga na mũcarĩrie ga special place na mũheage kĩrĩa nyuaga o mũthenya tondu mũthuri ũcio gwĩtwo mũthuri ti Kĩbakĩ nĩwe watũmire ngathoma tondu ndakinya class 3 na hĩndĩ ĩyo bado ndĩracoka thukuru ndaingatwo ndukũ igĩrĩ na bado no niĩ namba ĩmwe no niĩ ngũinũkia kĩheo no niĩ ngũthiĩ gũbĩrwo harĩa mbere ya ciana ngĩragwo ndĩna mũhũra na bado no ngũthoma na I think rĩu rĩrĩa gĩthomo gĩatuĩkire free rĩ cũcũ nĩ agĩire na tũbeca tũnini twa kũngũrĩra at least karatũ tondu rĩu ndarona cia kũrĩha at least tondu ageragia kũrĩha thukuru gũkarema rĩu rĩrĩa tũbeca rĩu twagĩcokereria rĩ nĩrĩonire tondu mwana ũyũ no mũgĩ reke ndĩmũgũrĩre karatũ no ndegũtigwo gũtũmwo nĩ Ngai no egũtũmwo koguo no atuĩka mami wa mami na mami wa brother yakwa mũnini niwe ndĩ wa mĩaka 6 nĩndoĩ kũruga ngima no ya mbere ya rĩirwo na iciko nĩ gũtondora mũcere ona mami nĩ aririkanaga mũcere wa mbere wa curire hakuhĩ wothe na ti mũcere muoneki nĩ kanini karĩa karoneka mũgakoba na hau hetwo hanyi na mũringo akamũnengera gakuota rĩu kau gakuota rĩ rĩu ningĩ nĩ gacura so it was mami ũrĩrĩ nĩ mũringe nĩ depression mũtiramenya biũ na tũtiramenya tureciria atiriri no egukira tondu mami ni mutumia mwirutiri wira biũ arutaga macani ndongia mucindire kumatua
no riu tureciria atiri ni ihoru riri ria gutigwo ni muthuri wei ni riguthira ai year 1 year 2 year 3 year 4 gwicirie de class 6 riu we ni worugaga kwanyu na ngakama no riu ni urathoma githomo ni gia free na rikorwo thirikari no igwo guo mama murigo ni muraigwa na itumbe mamuigwe githomo giki kingituika gia free hari andu maragerera ona hi moritu makirite mahere ni Wambui Muthoni na ni maguthoma yes na no urahituka no ndirahituka no ni ndakinyire handu ngianja kugwa tondu riu ri mathomo ni manje kuritarituha tondu uria urakiambata no guo githomo gikirita yes exactly na nigire na responsibility cigana na kuria na pia ni ndirakuoka ngona mamiti ati ni gukoma ni murwaru then hakinya handu riu depression yaga gutreatwo ni twikaga mania mami witu aje kugiriria kwanza ukagira thaa 9 cio tuku aje koina wega ni atia inago cia Ngai na ni wega mundu hare hothe ariri ugafindaga ngoro yaku maundu mega tondu riria utari control ya meciria maku ri kire gikoragwo thiini waku nikio kiumaga mami witu ona nirira uria anagirira cia Ngai hindi we class ke riwe gwicire ndari class 5 class 4 hau uguo na nigweri na kuri handu hitukire ditana kwira of late ni ngoretwo ngiaria Ngai ni ahete umiriru wa gukorwo ngiaria uhoro-ini ucio ni ati ndacoka hindi ndi hau miaka 6 uguo ri ndacoka muci ni ndanyitirwo kia hinya ni ndanyitirwo kia hinya ugituika raped yes reke nyambe ndehe biru imwe Ngai ni ndurirwo ni nda kabari ya mauma thibitari kaba kuria muraire wodi Ngai NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire, no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your script. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na nduri watu aitua uria ukwenda ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megutithania nawe ginyagia utaukwo career iria ukwenda. March intake niravie na mbere kothini ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ogata Rugai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Haya, lipa urahura star 770 hash ni star 770 hash ni ukuona box inya shagura box imwe iri okwenda nono tuko kunageria shiringi ngiri imwe na wewe igireta thiini wa mutaratara uyu wa star 770 hash ndio tukulipia bill. SportPesa 6 to provide. Cheki mtu wangu, tujiamini is all about to support wasanii na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia tujiamini.co.ke, register na usubmit video yako, tushow kile unadu, vinye unadu. Tujiamini. Let's believe in ourselves. Good news. Reupetans Technical College nitukureheire kothi jero ya CNA Neo Certified Nurse Assistant kana caregiver iria ni kothi very marketable guku bururi-ini na diaspora. Kothi ino uthomaga mieri ina na ni utwaragwo attachment. Intake ni rathie na mbere wihike mieke itana kudera. Arutwo igana rimwe ambere kwiyandikithia maraheo 30% discount. Na you tonya Petans Technical College hakuwe nawe weyandikithie. Kiambu campus to Petans Plaza Remuru twe wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Right, thank you so much. Goko nigwa Kameme kayuka muingi eriwo na tita Joru eriwo reke ituri eriwo reke ituri story nini ndetekera he
tuikare atotore na ria ate when you're 6 years old ukiripo yes Genyito kia hinya toka kameme-ini guone wega riu ni ona ndi hakuhi kuhamba metha iguru ni muthoni murehe serviette ni aririre ti master kota na serviette oye rakalire wacha alie mtoke acha tiga korera muthoni tondu riri Ngai atumire tugerere maundu macio mothe nigetha tugie na hinya tondu ni amenyaga maundu maria makangora mbere yo tondu korwo nderoraga tha ici ngauga atiriri ko ndiagereire maundu maria ndagereire ri ndingire uria ndi na ndingire na maybe character ya ndi nayo tha ici so no wega mothe mekikaga kwa wega tajira atiriri yes wanyitirwo gicagi gwa shosho ni kuri our neighbor we are no na gicagi ri gukoragwo kuri ni gatondo yes gukoragwo kuri na mishie my brothers makagayanio migunda so mishie teta tuikoragwo do related so dikugania no one of the homes na do agicagi of course ni marakimenya ni ari mari arathime na ndaikara uguo tondu ni ura miss nyumba ya ihiga yanyu iria wonaga iria ya kwa baba wanyu kwanyu kwareke ihiga yes ru mwacoka kwa ndoro ti kwa ndoro thank god kwari kwa bao no kwega na ni ura miss kamuturire karia muigo ni baba wanyu na kuria murakiona TV riu kaini ndagithia mucio cio twariganirie riu wa ihiga riu ngagithie kuu ukaruta wira ukariha wira tondu ni marakiona kamundu gatari na gwa guthie kurutithia wira no ni urona TV koguo no wega ni ugukiriha na kuona TV na ngwiciria kimwana gia kuu gigikiona nga uyu no agituike mutumia hindi yo we how old around 6-7 years shit yeah na kimwana giki ki how old I think he was either 21 or 17 hey na tigo guo ona ni munini kumukira mwiri kiigana umucembe riu ngukwira one bubu ayo na Joeli mucembe oh my god iduriru ni dai riu ona ni ndamenyire ni kuri undu moru ndekirwo no ndiari no tauku niki you know children can still perceive undu moru wa mwikira no aremo ni gutaura ni moru nake no ni aramenya ni moru riu ni ngikiukira kiari gicane kia muci ucio bica yake ni ukiririkanaga ndikimuwe ona kiri mama ni yo anko mwena wa mamu wanyu muoyo fio Ngai akamuiga muoyo fio na no wega tukahoya ni brother ni brother yao ti brother ya mami immediate ngwerire atiriri mici ya tenere my brothers magayanagio ni maithe migunda iganona so we are related to kwa guka Roger JHK exactly riu ni mwana omwe wa brothers ishikana one yes one of the grandfathers to riu ni ngimeta grandfathers so one of them son yake who is your uncle yes now blood yes now he would be a cousin to my mother first cousin to your mother exactly. But your uncle yes blood so niona ndiamenyire no riu rira ndagiukirire takana kanini na ni urakinjira tha ici de kanini riu ke imagine de wa miaka 6 kuri hindi mbere ya jitikirite undu ucio ri ndakora mundu na kairetu ndamuragia ni ka miaka igana wanja ni miaka 6-7 ngajia kwi picture ndaiganaga atia hindi yo kai mundu uyu ataritha no riria ndathire through the process of forgiveness and healing undu ucio riu ndungiaga nikio urona tha ici ndingirira tene hai mungirehete serviette haha na rori ni kurira ndirenda Ngai waku ni gwitikira tamakana kuheal na go forgive ona itakire uru nake na ni ndimuonaga na ni ndimuwe na ni umugeithagia wega fio tariwe na tameka igana 60 thereabout close there iyo ni mingi tondu maitu niwe na 60 tha ici ni menina nini ti riu ndingikwira ni miaka igana no ari oho na ni arahuhia na ari no gima wa mwiri the last time I checked na tukamwendithiria kuhona tondu mundu ureka uguo mwana ri muthoni ri ti mundu ina hakiri njega ti mundu ena kauguo nake kaundu niguo tungiuga tondu gutire mundu wina hakiri ciake njega angioya mwana
wa mwari wa nyina quote and quote eke uria gwika so ni haria ngoragwo ndi ni kumuhoera Ngai ndagakue ari mwihia tondu ni twa lose soul kingdom-ine ya Ngai ona angikorwo undu uria mwega fiu ageka no kuhonoka ri then aume muhuro uyu ri ni ngaigwa ri win hari Ngai no hari nita riu hari ari witakinyetie ni atirire ndire na courage ya guthi kumuhunjiria hau riu ndikinyetie hau no batirire grace inge no ni ndimuoheire fiu na ndire uru nake onake kai ni mana ni ona ni ndire hagira andu na ni wega tamakareke ngwire wohera mundu ona ukomaga wega ginya utuku. I forgive everyone during good. This Lent season. Yes, do that. Na ni uria hitiirie ajohere. Thank you very much. Tajira terere. Ni uguthi wiri aciari ako no wanyitwo. Nyiti ni ndaugire ni mwiri wakwa baugire. Tondu riu ndi kanini ri riu ndiragitembea atia ona ndingihota kunyitithania maguru. Ndiratembea o. He, soso akiona. We. Reke ngwire. Yuri umaku. Kimura nyuma kwa nyina ngania. He! Ageta mundu ngi hau. Ayoka akimwira ngania. No na ngania. Tamenya ni atia gwathii na mbere. Ke ngwiri. Ndahurirwo Ngai. Ndahurirwo ta. But you're innocent. Innocent ko. Uma kufaga ko. Na niwe wereherera maundu ma mothe. Akire kwa your grandfather. We ndu egecagi ndahurirwo ngirora hamwe uri wahuru ugatwika nam nduraigwe ruo ringi ni shosho wanyu ni mundu uri erire othie a investigate amenye ni atia gwathii na mbere na ndingimutwira ona mundu ucio tondu riri ona kidari na ugi we need to educate people about how to handle victims or even victors wa sexual abuses. Riu nani ndingikorwo ni mundu njiro ni ekugikwo takiure ni njui uria ngomu approach tondu ni njui ruo rwa hau no riu ri gutire education ya kumenya mundu wagirwo ni kumukua atia akinya handu ta hau riu ni ereke ngikwire ndaguthirwo bara nene muno uyu weka giko gikiwe ni akunyitwo ndugieterere na riu ngige bidi juge kuria nyuma na no weka uguo tondu ni nderitwo ni ankocio ndikae gugakiuga tondu ni ekunjuraga but now I had to say tondu riu ni nguragwo ni already riu ngige kiuga kuria nyuma na uria gwagithie na mbere na no muthenya uyu ngigitwaro thibitari na nyina wa mwana kiocio agitwo na tugigithie ithuothe na ngigechekwo ni ndagitari ngi uria magekire na magikeigua na kimucie tondu ni andu a mucie othe na horo githira koguo gutiri undu ekirwo we ona mothe yo riu ni kireke ngikwire undu riu ndoraga na thutha ngauga ona korwo ni hari na ruo ruingiri ni ndakenire oratha ni njokagiria ngatho undu ucio ni wekikire niki tondu mundu ucio wekire uguo ni mundu rume then mundu uyu wahurire nigetha njerie ni mundu rume so ngigia na rumena runene muno hari arume then shosho itu tondu nake ndakire na ogere my sister ditoe kana umite thukuru kana kure umite ri o kari wake he ndukio riu mundu athiete ihinda inene ari guka ni aheagwo update akirwo riu ri wamboi wanyu ndarakihikirio ni ngania riu ati kuhikio riu njikarite hau ndirathaka na tuindo twakwa riu ati kuhikio my sister kimaka akiuga ati ni arakihikirio ni ngania magitenda tenderia ndeto cio ngiuga kumbe giko kiu nikio uhiki kumbe kunyitwo kia hinya na kuiguithio ruo nikio hiki kumania na hindi yo na ndari mwana ngiuga ndikahika na ngimena arume ndamamenire kiriu ndamenire arume o muthoni ndonaga mundu rume ngarigo ni ngoma yaki yani Ngai agire wira ungi mwega agiruta mbe mundu rume so it is not good to hate men na niguo nguga arume niega tutire turakinya kumutetera reka tuthie na story theoru tutire hau twi haha haku no mamena mamu wanyu tondu e uriri-ini ri ni erirwo ndeto ici acagukirwo no na ndaragia ni ona dio ya survivagia te tondu ni ndiamuonaga akiria
ndiamuonaga umagarite nja. So shosho is our primary caregiver. Gugucoka guthii atia riu tugikiambia thabari ya riu, you grow, you continue, you move on with life. But what that did to me, several things happened in my life. One, ukimena arume wa keri ngigĩa na kĩronda ngoro, wa gatatũ ngiuga ndikahika, wa kana riu ngiaga arata tondu somehow story leaked out in the village. Ati kairitu kang'ania ni karashanukire, riu karashanukire, riu kau nikamutumia kairitu nikamutumia, riu atumia yangi ona matingienda airitu o macere nanie tondu ni ngumacanura ngukimehe ndeto ngukimera. So I became a loner. Kumania na hindi yo muthoni nginya thaa ici no ngutarire arata kwa ona matingikinya guoko guku. And that is good for me right now looking back, because I learned to entertain myself and I looked to depend on my own strength na kwirora na thiini tondu gutire mundu ungi. And so the life continues. Na hende ni muhamurithio kuria kwa muthe. Riu ucio wira ugithirire. Ucio cirona hatire. Riu ona tutire ku. And life continued. Muthoni. Then now my mother, her depression started getting worse. Riu nima hakiri cia kwira njira makoro mababa wanyu ndakwite maito icio Ngai agacinina gatondu ariri. Koro mutiingatitwo kuria ko baba wanyu we muoyo no hau niho ni ndiragwikithi mathabu ngauga ta ndungiaripirwo. Oh God, maundu ni mangai thikiriria. Riu ni gwaharaga biu. Ni kwaharagana maito witu ndari ara ati arokira kauga mbu we akaina ainaga niriire. No riu kire ndiragocera Ngai ni ati ainaga nyimbo cia Ngai. Riu ona eka maundu macio magutuhuka na kiri ndareka maundu matari na Ngai. Wanyita mamu wanyu ndari arata othe ni mamumenire. Of course. Tondu ni ngato kuria hindeo maita gwicokio. Yes. Mwari nake ni atwikaga mutumia. Ndari arata. Riu mamu wanyu ni eketea. Riu mamu witu riu ni athiĩrĩrigire na mbere, depression yake agĩtuĩka mania. Riu ona riu ni kuguruka. Mania ni kuguruka. Riu ona ndaraikara nyumba araumagara agathii. I remember class 6 and class 7 ndaumagara au okira thaa kenda ngukira kiroko handu ha kwihariria thie thukuru ngukira kwihariria guthii kumucaria kuri ari. Urenda kugaterere uguo thiaga Kiambu Kiambu githogoro ngacemania na andu makirogota indo ri uguo ri niguo ekaga. Yes. Aria mathia barabara matari nguo. Yes. Akeinaga. And then for some reason ndirokire kuelewa baadaye ni ahuraga muno. Mami ni ahuraga muno na ngarigo ni kiatho irio. No ndacokire guka baadaye riu ndi mugima ndirokire kumenya ti guthura thuire no ni hanaine na baba muno. Ni hana baba fio ona ngindora na mami uguo tutihanaine muno na baba. So gwiciria undu-ini ucio akugieka meciria aonaga urandigire niki we urekwithirie niki ukahaha kahurwo. Niene ndeire maciga no na ngiurira mami witu nginya maguru kundu uratengerera macani iguru tondu uramenya uyu akunyita na ndari sawa na gutiri undu wikire na no ni uturitigwo nake hau na my brother na shushu athire. Riu ni kuhonoka gwakwa guokire atirire muthoni wa kirumba riu na miaka igana ndi riu twiku I've lost it. Hiana muthikiriria wena ciuria tondu ni ni homire. I think I'm exhausted. Ni homire no hatire thina tuguthio kahora reke tucoke hau ha kuhonoka ri ona ni thutha abotige riu ri handu thie cukuru ri na githomo riu ni gia free kiria ukwiraga Ngai ni thengi uthomeri urokira guthi kumwetha thaa kenda cio tuku mwacemania ni bara tondu hiena baba wanyu riu ona ndatwikaga ta bait tondu riu ni ekundengeria acokete mucii tore biro gemwe o imwe tu basi hey umuthi githomo ke umuthi na niguo ndihuragia ndeciria ni undu ndiga very soft spot for you mundu othe wetagwo Muthoni, Esther Muthoni, Nancy Muthoni, Helen Muthoni ni ndika utraibo kari to riu Kameme Classifieds.
Hihi we muciari uracaria university njega mwana waku agithomera mutware Mount Kenya University na nimaheanaga githomo kia PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thiini wa medical schools iria ni top ranked medical school thiini wa East Africa, School of Public Health, School of Pharmacy na ingĩ nyingi. Main campus iri Thika town na mena campuses ingĩ Nairobi, Thika na kundu kungi kuingi. Enroll umuthi na njira ya apply online kana ku download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhore 0709153000 kana email apply@mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme classified. Nyondo wa rugano roro tutikuhota gwikara tugikuhuragira thimu wewe kawa ya thimu yaku kahora *770# automatically tugagwikira besha ciaku tugithia na mbere na rugano ruu. Jeni Muthoni ni ndakuona gari kuna wifi, gari kuna maji na stima, gari kuna insurance ya Amako insurance. Beba brother, gari kuna insurance na Amako. Ingia brother. Haya, eno ena Amako. Eno gari na insurance na Amako. Ingira muthuri. Rero rahuthira ngari cio kuiwa muingi ta matatu kana bathi thabarine ciaku. Ruri rwa Amako insurance gicini kia mbere kia ngari irehaga thayo wa meciria ona ngoro. Ruri rwa Amako insurance ni kimenyithia ati ngari iyo gukuite ni ngitire wega onawe ugakorwo wi mugitire thabarine yaku. Na to thabari ciaku tu magitagira. Amako insurance ni magitagira biashara yaku, mahio maku, mucie waku, cukuru ona rucio rwaku. Ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai kai ni watha nyingi ni ndehiana ta de ICU muheni wohoro ri ni hindi arahehia ICU daramaka ucio akiri Ngai usicheze na Mungu yeah na niguhoire muthenya uyu. Thank you. No ndiganirwo ni kwihoera to ni urathi uguo gathi adamant riu ngaikara ngorie ni aguka riu let me ask you Julia riu ugathi ukenyerio ukahurwo muno riu tugacoka mucie na noro wega tondu riu nie gugikara mucie which is still okay no kathabari kaure riu gatiari kega na gatiari na cama no ukinyire handu na itura wa camba ona iganira riu ona gweciria riu nikio na itamakagio ni maundu maingi tondu riri riu gicagi riu no atuika we mucanuku na riu ni moe mamwanyu uri ahanaga makuga ni muguruki then mutire kindu muri athini na tika toguo na baba wanyu akwirire bomu ni runa no mwiro muri arogi exactly so riu ugakinya handu kona atiriri no Ngai mwega kaba kurira kwa Ngai ugwika atia gutire kundu kungi ungiurira ukihonoka riu shosho itu akihoya ri shosho ari muhoi muno ona riu hoya ri augaga fafa awa muthingu fafa keurigia atiriri shosho itu ena fafa na nie ndire how is this the math is not mathing ona wejira atiriri fafa shosho itu ena fafa na amuriragira na akamwira na akamwariria ni niki itari fafa and I really craved to have a dad to ndaririkanaga uria fafa witu anyendete ndareka iritu ka mumwe ka fafa witu gweciria tondu arume matikio iyo na ni anyendete muno makiria na ni ndirikanaga wendo wake in fact jugaga koru ari muoyo ri igire ndurika nene muno igire ndurika njuru tondu gutiri kindu ingiendire baba itu anyime no riu haha ngeuria shosho itu ri mafiu ara aina baba na nie ndire ni ndirenda baba uyu Ngai tuigire ruja ni ndirenda baba uyu ni uria nyendete ruja witu mahoi Ngai mamuige ni ikareho Ngai amuige amen ukarigwo uyu aroiga baba some reason ni ndiamenyire uria ndataukirwo no ni ndamenyire ati ungihonoka ri niguo uri na rutha rwa gwita Ngai baba so ni ndathiaga Sunday school kanitha riku PCA okay wagatondo na ndathiaga muno ni undu wa kuina ni ndiathia kindu kingi na ona mwarimu wa Sunday mwarimu Mwangi ni oi hindi ciothe oragia riu kuri mundu wina rwimbo tiga hereni no nginyarina na ndathiaga na no menya riu kwa mami kuria mami witu umete ri kwina nguo ciake kuri nguo itaumaga mucii riu mucii acio ta riu kibra kimwe nikio ndekagira to ndi na nguo na ni ndirabatara guthi kanitha hana smart riu ngoya gifura uthi kimwe na kiari peplum riu kahana fish
Ona na riu design ndina kianjia thaa ici na kiambiria hindi iyo akiohana mushibi na ngathie kia mami wanyu na ngathi kanitha na ngakeina na muthenya umwe ni ndathire de mucere na ngikora reverend wa Shira thaa ici ndio yara ari PCA ko thaa ici no niwe ndakorire na hindi ari mwanake munini ari youth-ini ngimani ndenda kuhonoka nyiterera hakuhonoka okawa ngoi ni kuhiuhire guku in fact umuthe ni ndirenda news muno gukira muthikiriria oka ni ndire ndakorwo na case teo wow he kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi no twaingira twagikora bangi no yothe handitwo guku twakora thigari kimunya ugikompea mieni ringi ya bururi urorega fertilizer kara kararehirwo thiini wa Mount Kenya region na Nyandarua itu thirikari ona ni tuthakagira kama kuna mbolea yenye patu kwa store na imeexpire idestroywa haraka mara moja na hiyo tutafurukana mpaka wakati wa misho kaima kore yumire kuma icukirio ria America na kore yumire rike matamenya ni expired no thirikari wa mweri ni twikire kigio oma weigiririku no shaba Kanjo ya magavana gwitia gikaro kia hinahi muthenya wa rucio na mahenya ma safari rari kurugurio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega maya ni mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere njitagwo wa Ngui wa Ndirangu. Kanjo ya magavana ni tetie gikaro kia hinahi muthenya wa rucio niguo kwaririria uria kaunti ikuruta wira thutha wa kunyihirio kigina kiria githukagirwo thirikari cia matura na muigana wa ciringi bilioni 25 kuringana na muikariri giti wa kanjo ino uria ningi nowe governor wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi. Thirikari cia matura iri ugwati-ini wa kuremererwo gukinyaniria motungata matiganite oni kumana na gatagati-ini ka mangi ngucanio iria ikoretwo ho gatagati-ini kao na abunge iguru rigie no ubatie kuramata gicunji gia kigina kiria kiumanaga na wendia wa maguta kia RMLF. We had taken a position as a Council of Governors that constitutionally only two types of roads are recognized: national trunk roads and county roads. So if you're going to tax Kenyans at the pump for the maintenance of roads, it's only fair that we follow the constitution and give national government its share of those maintenance funds and give counties their share. If the national government wants to create another level of government through the constituency and give the MPs money to repair roads from their kitty or from their allocation, that's a constitutional question for all of Kenyans. There's nothing much we can do about it as governors. Kajeno yonanitie kugia na ciuria iguru rigie watho wa ugai wa kigina kumana na ndereti iria ciambikitwo bunge-ini ya kibururi o hamwe na bunge-ini ya Senate. So we're asking the Senate not to accept this bill. We're asking the Senate to pass the one that we had agreed. There's a protracted engagement that happens before we come to this stage of passing laws. We appear before Senate, we negotiate with the CRA, right? So I don't know who had an interest in fast-tracking the National Assembly bill as against the one of the Senate. So we're asking the Senate to stand firm and pass the bill that we had agreed with them, because we appeared before the Senate. We appeared at IBEC. We discussed these things in IBEC. We agreed. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni aruguritie mashindano ma ngari cia mahenya WRC Safari Rally akiranira weheani wa bururi wa Kenya hari gutafarira mahenya maya akiaria hende ya kuruguria mahenya maya nyumba-ini ya mishamanio ya KICC goko Nairobi. Mutongoria wa bururi ningi ni atogiritie mahenya maya nukuhe bururi wa Kenya kanya ga kuonania uhoti waguo gikiro-ini gia kimabũrũri ihinda-ini ro riu no athingatite honge kiumbe kunyitaga itemi mahenya-ini maya
agitugiria ministry ya mathako ni kunyihia kigina kiria gikuhuthika mahenya-ini maya. I remember that this rally cost the government of Kenya 2.1 billion in 2023. I did give very firm instructions to the ministry that figure should come down. I'm happy that in 2024 it came down by 800 million to 1.3 billion. And I insisted that this year it must cost less for the government of Kenya. I'm happy again that it came down by another 320 million. This year it's going to cost 980 million. I want to encourage the private sector. I am looking forward to the day when this will cost zero for the government of Kenya and the private sector will take it up because they need the advertising, they need the profiling. I think the government of Kenya is very willing to cede ground. Ruhonge rwa guthingatithia wigiririki barabara-ini NTSA ni rurugamitie kwa ihinda marua ma wonjoria makambuni ya ngari cia ukui wa muingi cia Super Metro kuringana na ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Marua ma wonjoria makanjitwo nginyagia riria ngari icio igakinyaniria na irumirire mitaratara iria yathirirwo thogori-ini iyo ya ukui wa muingi iria ni hamwe na marua ma inspection makuramata thimidi barabara-ini gatagata-ini ka mangi maya mokite kiumia kimwe tu thutha wa muthii umwe kwirikana gwikio nja wa ngari imwe ya kambuni ino igithiaga tugitigana na icio. Muthenya umwe tu thutha wa maabitha borithi kuhithukia bangi ihanditwo gicunjĩ-inĩ kia mũgũnda ũmwe mwena wa Gikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, riu ekwirwo atatu ni maikĩtio ngono na gukinyio igoti-inĩ. Ekwirwo eri makurikanite gukorwo mari raia a bũrũri wa Burundi, riri mwekwirwo ucio ungi arerikana gukorwo ariwe mwene mũgũnda ucio na muikariri giti wa aikari a itura ria Kidfamako mwena ucio wa Gikuyu. Atatu aya Ben Kanyarushatsi Mulinde ni wa ukoro wa miaka 34, Ramadhan Nzabina wa ukoro wa miaka 28 na David Kenyajui wa ukoro wa miaka 55 makinyirio igoti-inĩ ria Gikuyu kuria raia aya a bũrũri wa Burundi maumetwo bodi na kemo Kenya ucio akarekererio na bodi ya mbeca baribari ciringi 600,000 kana kindu kia muigana wa milioni 1. Mauma mbere ya mucirithania Lilian Kwamboka uria ugite cira uyu ugathikiririo ringi tariki 8 mweri-ini turorete wa kana. It is common ground that the first and third accused persons are of Burundian nationals, hence they pose as a flight risk. It is also common ground that the second accused is a Kenyan national and has a fixed place of abode. Hence, he is not a flight risk, and neither is he likely to interfere with the investigations as per the averments of the prosecution and the investigation officer. The only contention is that the value of the alleged substance is yet to be established. Indeed, the charge sheet does not indicate the value of the alleged substance. In that regard, the court is inclined to grant the accused cash bail of 600,000 or alternative bond of 1 million plus one surety. Tutirihire kuria Ruiru waki wa kiganda gia guthea kagoto na thimiti mwena wa Ruiru ni ututhurite maboni ngurani, amwe a aikari makiregana na waki ucio na wari angi makiunyita mbaru. Rose Mwangi niwe uratariria. Kiganda kiu gia guthea kagoto hamwe na thimiti gitanyite gwakwo itura-ini ria Kihunguro barabara-ini ya Eastern Bypass mwena wa Ruiru, indi ni gututhukite njatukano kuma kuri aikari itura ria Membure na Gitambaya. Aikari a Membure makiregana na waki ucio na kuga kiganda giki gukorwo gigiakwo kuria muingi uikaragira ni ugwati hari ugima wa mwiri. Something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the next 3 years will be wearing hearing aids. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. But we can tell you, there's no need to invest more money in the consultation fee.
because we will not agree to this project. Ide aikaria itura ria Gitambaya mamukirite waki ucio na kuga uyu ni uthii wa na mbere na ningi ni meguthondekerwo mieke mingi ya mawira. Kampuni iko sawa, hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi. Nyinyi you are financial manso mko sawa, kimfuko mko sawa, hata venye mlicommunicate mko sawa. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hicho kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. Ruhonge rwa NEMA ni rurikitie kuyukia maoni maikari aya rugitanya kuheana mwerekera thutha wa guthurima mateta macio. Jambo la mwisho, ni vizuri yale maswali yameulizwa yaweze kujibiwa. Ni vizuri yale maneno ambayo yameweza kunakiliwa ikiwa kama concerns na views za wananchi hawa wote. So if it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be, but I don't think it will be difficult for us. Kameme kayuka muingi itura-ini ria kihunguro Ruiru jitagwo Rose wa Mwangi. Ngatho Rose wa Mwangi. Nigucokereria na mohoro mangi wona cihanda wega thaa 8 cia meraho jitagwo wa Ngui wa Ndirangu. Uma wigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayuka muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Oh yes, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Turashanjamuka wega na njorua ito ya kothi ni Gatho. Good afternoon, ũratuthikĩrĩria ciendete wega gwa Kameme. Thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 15 na tuthiĩte ũrĩa twagĩrĩire gũthiĩ tũgagũcokeria ngatho we ũratuthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, we ũratwarana na ithuĩ, we ũrathoma maundu magakorwo memega. Twambe turumega kimaga Spencer na hinya ine twambe turume ngima ni tondu githaa giki ni kia ngima na by the way we urenda kurugira family yaku karanji kega muhorera hau muigue njoru ya kothi wakinya nduka etia mutu wa ngima wa Spencer. O ni mutu premium ni mutu wa gikiro kia iguru, mutu mwega makiria ma gukuhonia ni urakuhe ugima mwega wa mwiri kahota kuhurana na maundu maria meguo muturire-ini uyu. Uguo mutu ni Spencer na no tukorwo tugituga modo mwana bero na shopping voucher kuma kwa Naivas Supermarket. Driving school the college ya driving area muhari wa mbere kugashirithia rucio rwa aigi. Reupetansa driving school tukureheire usibahatishe road na uguni hari we kwira kumenya maige megie usibahatishe road safety campaign kuma Petansa driving school ikara mitambo-inĩ ya Kameme kayuka muingi. Lipa hihinya star 770 hash ni star 770 hash. Hau ukorwo wi muhotani tukorwo tugikunengereria mbeca wona wageria haria ha star 770 hash tukulipie hiyo bill yako. Ndarigo gaka no karorota ate ndiraheana mutu na ndikahete nawe igatirareheirwo ndoreheirwo wangu hane amia morode mivida rũciũ nĩarathiĩ gĩcagi. Juu unaweza fanya mambo mob na simu yako na Safaricom. Ni ya kupata mtu special, ya kupata namba yake, ni ya kumpeleka kibandaski imeweza, ya kudouble check Google Maps zako because huwezi chelewa for this one, for kucheki movie ukifika home, for learning kumpikia food tamu on YouTube. It's for introducing her to Mathe kama bado wako ushago, for planning rurashio, for finding the perfect home ya watu wawili na space ya mtu mmoja mwingine. Ni ya kujenga maisha pamoja na kupata ndoto za keo leo. Pata simu ya 4G Plus kwa bei nafuu kupitia Safaricom lipa mdogo mdogo. Tuma malipo ya siku, unlock simu, upate 50 MBs kila siku. Pia unaweza lipa na bonga, dial star 544 hash kulipa mdogo mdogo. Maisha poa ni digital. Safaricom. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17
Matha ukamenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Tugekurehera usibahatishe road safety campaign. Adekithia mwana waku Petans Driving tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Woko Petans Driving School no kuwa mwana waku age watira driving skill na atweke ICT compliant. Mieke yaku na wira yogerereke tosherere. Nairobi Capital House hakuina Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koigi. Thimone 0721328383. Right, thank you so much. Tuthiete wega guku nigwa Kameme kayo kamo igine ni ndirenda gukwirira insurance gutware kuria gwa kairetu kega muno getagwo Esther, CEO wa Amako. Arakorora muno, especially wewe na matatu cia PSV, wewe na Nissan, wewe na Uber gari cia PSV, domestic, personal cars, name it. Ndenda gugutuma kwa Amako Insurance. Na wana wakinya kwa Amako Insurance ruhonge ruothe hakuhe nawe uthie ku theni ni uguteithika ugikorwo wi haraihu na ukihure namba ya thimu ni 0738 312121 0738 312121 no heane details ugate insurance ya gari yaku matumane raida urehero insurance ginya haria uri ni Amako Insurance. Right, he anake maranya ndikira message guku mitambo-ini. Arwaru aria murakire na wodi riu maraiga oni ahonu. Haya, ni maigua ni wana mauma naguo. Mationa he mundu waka murwaru guku. Ate kwanza ni aria maikorokagia na gikari mwere ukarega guikoroka. Ajira mamu ndahona ona ne daruta diaper. Ne dauma thibitari. Ne daruta. I have discharged myself. Andu makwenda magathikagiriria njorua cia kothi. Yes. Magatiga kindu gitagwo riri wana. Na ona kuhuthia. You know these stories za kuja zina muthoni wacha ujinga. Wewe amka uende job my friend. Ukaigwa kuria mundu umete na maundu mari agereire. Ati huyu ndirigiria ngada ngekite agacia thire cia ikorokire. Atiriri nduigue na ndari arakinyia thatu. Tutire turathie. Ende turaje twe 6 years, twe 7 years. Nike tukurehagira ageni taya. Nigetha ukoma, you know. No gathoma nao. Ti ate guira ko gaku ate guira ko rako kwa neighbor te ndukuinuka. Imagine. Ukuharuruka ta tuguthika na tuinuke na tunywe haria wiskiri. Petans Technical College riu ni twajetie kufundithania kothi ino ya CNA iria ina demand nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aitu tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ne ongoing. Tonya ruhonge rwa Petans Kiabu campus to the Petans Plaza, Remuru twe wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Kameme Classifieds. Friday no tariki 21 mugate wa Broadways ni marakurehera offer ya mwanya muno iria ni Red Friday offer. Muthenya uyu wagura megatere ya Broadways ya gram 400 ni ukaheo donuts ya Broadways maicho hatari marihi. Offer ino ni yawe muikari wa Sagana, Mwea, Kutus, Kagio, Kirogoya, Kagumo na Ebu na igakorwo hari selected supermarkets na minimart. Friday no abiriria muthenya waku na kugura megatere ya Broadways uheo maicho donuts ukenere muthenya waku makiria wehe Dukahitukwo ni Red Friday offer. Broadways, a heritage of quality. Kameme Classified. Right, ndogeto tumekuria kwa Mount Kenya University etagwo MKU nigetha tucokererie na njorua ito yako the very fast. We na wakinya kuria kwa Mount Kenya University no uthomere PhD, Masters, Bachelor's, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thiini wa medical school area ni top ranked medical school thiini wa East Africa. No uthome School of Public Health, School of Clinical Medicine, School of Pharmacy, School of Nursing, School of Pure and Applied Sciences, School of Computing and Informatics, na now the School of Social Sciences na School of Education. Kirafatara gwika no gwikinya rumo rwa ruhonge rwa Mount Kenya University kana warandi na kuhitukira na ya thimu neo 0709 153 000 0709 153 000 kana wigira rurenda-ini www.mku.ac.ke.
nä kå rä å tiganu wa kå iga må thithå na kuonjorithia gå tå mä ra igana rä aku na kuonjorithia igana rä u å tiganu wa kwenda mbeca o må thenya na gå thondeka mbeca o må thenya å tiganu nä Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa ä no nä njä ra njerå na hå thå ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rĩmwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o må thenya kå withdraw nä hau hau å tekå rengwo kä ndå Zidi kuinvest Zidi kupata interest daily Zidi kugrow na M-Pesa kwiyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana hore *334# nyumba je gaze-inĩ wando athondeki na endia amabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo Omega Mabati rĩu nĩ tũrakũmenyithia atĩ twĩna special package ya projects cia kanitha ECDC projects private schools factories na ingĩ nyingĩ nĩ tũmũbacĩrĩire gĩthogora na tũkũrehagĩra mabati o harĩa ũrĩ ma quality ya igũrũ gauge 28 na gauge 30 marangi mwanya mwanya na design ĩrĩa ũkwenda oho nĩ tũkũrengagĩra ibati ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩkuo gũ-customize nĩguo ku avoid wastage tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 unit plaza thimone 0758 480 790 kana 0715 334444. All right. Horasta 770# *770# nĩgå kora box inya ithatũ ciĩna mbeca ũcagũre box ĩmwe ĩrĩa ũkwenda na no ciringi igana rĩmwe na no ũkona ithuĩ haha no tũkorwo tũgethana nawe tondũ twĩna ciringi ngiri ĩmwe na tũkĩinĩkĩrĩria nĩ tũkorwo tũkĩringa draw tũkũnengererie ciringi ngiri 200 mbeca baribari hihinya *770# mwegera cukuru ĩno ya Petans nĩgetha tũcokererie Petans Driving School and Computer College nĩ makoreheire usibahatisha road safety campaign gutigirira atu wona wathomera kuria kwa Petans ni wathoma watuika ndereba qualified tondu rathomithio ni instructors experience na mahetũkĩtio ni NTSA na mahũthagĩra ngari modern and serviceable wana bayandĩkithia thaa ici guthomera utereba ni ukuheo basic motor vehicle maintenance uheo defensive driving traffic act orientation na road safety skills icio ranagererio hatari marĩhi ndũkĩhũre namba ĩno 0721 32 83 83 0721 328383. Thank you. Welcome. Thank you. Muthikiriria ni kumiriria tugakirihaga thitima nigetha tuthio kahora na tuthio wega. Very good. Ni twacokerire mitambo-ini itu ya Kameme Kayuka Muingi na ni ngatho ni ndirandikirwo muno acio othe maratwandikira acio othe maratuthikiriria tugacokia ngatho ni thaa mũgwanja na ndagĩka 25 na rĩu nĩ wautua nĩ na ngĩhoerwo yes na ngĩhonoka na ngĩtĩkĩra mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na he mũthuri wa njĩra ngũgeithie na no wega ngũgeithie ngeithi cia mũthuri ũcio ngeithia tu nĩ mũthuri wa kũrĩa Icaweri etagwo atĩa etagwo Foma twĩmwĩtaga Foma tũtimũtengũraga nĩ kababa wa gũkũ gwitũ alright mũgeithie mũno no ndamũkĩra ngeithi nĩendete mĩthoni good asante sana nimeshukuru nĩ wahonoka nĩ ndahonoka nĩ ũtaũkĩtwo kuhonoka nĩ kuga atĩa ndiũĩ no niĩ ndĩrenda mũndũ ndĩrĩtaga ndadi ta cũcũ wanyu ta cũcũ witũ na Ngai agĩtuĩka mwĩhokeku tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa ndĩrorĩra no menya Ngai nĩoĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩro kĩa mũndũ na Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ruo rwa mũndũ harĩa rũkĩrĩire koguo kĩrĩa gĩothe ũrabatara rĩ bata no ũmwĩte no ngĩthikĩrĩria thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ nĩ akoragwo agĩkũdirect ibuku rĩa Isaia riugaga atĩrĩrĩ atĩ na nĩ ũrĩiguaga mũgambo thutha waku ũrĩa ũrĩkwĩraga ĩno nĩyo njĩra gerayo koguo ona itoĩ ũhoro ũcio mũingĩ wa maandĩko kana kĩrĩ nĩ ndamũkĩire Jesu na akĩingĩra thĩinĩ wakwa na ngĩkoragwo ngĩgĩa na security keho ga kũmenya atĩ Ngai nĩwe baba wakwa na rĩu kĩrĩa gĩothe ndĩrĩbataraga nĩ ndĩmwĩtagia hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana ũrahonoka ngwĩciria ndarĩ na nana hau ũguo o hau ĩnana mũgwanja I know
ne wahonoka riu yo ni Sunday school ukire Sunday school ni ndahonoka na ni thia Sunday school na ndi mwega na ni urathoma na no ndirathoma no murenyeranie na mamu wanyu no urahurwo riu ri uhoro wa maitho uria ngukurekirie naguo ni atiriri ni mutumia wa bata na ni ndimwendete muno na nikio nguaga ritwa riake ta Sanim na gitumi kia agerere maundu maya motheri ni gukorwo ni ahihinyetwo nake na ti mundu wendaga gwikora hau ekorire no ni ari na hinya o ati ni ahotire kwiruta we mwenyewe mutondo-ini ucio. Haya agia depression wona ni akomenira tondu arakuona kona muthuri wake ohia na baba wanyu copy and paste no gutwirite no wajiri kugwa ni orokiro gathi kumwethana kuu thoko ni orire akiugagiriria akihoyaga akituhukaga nguga atiriri riu ni akinyire riu that point. Yes nguga atiriri muthoni witu reke heane rugano rwakwa getha nyone gwa kuinuka njuge maitho witu ri ni ahonire gukinyana haha turi ni mutumia mugima na ni erutagira wira wake wega erutire ndoro-ini erutire hari atia ni diagnosiro na ukimenyeka thina thutha wa miaka mingi na kimenyeka thina wari ha na kianjia kunywa dawa na agicokereria na agituika ona kingira ngirudi ona hakuhe kuho gitambaya ndaici turaria nawe ni mutumia mugima na ni mwega uguo niguo ngukinyia cia maitho hau getha ndikamutengure tondu ndari haha muthoni nigetha heane ha part of the story. Yes tondu nigetha kinye hau ndakwira muthoni nigetha riu nona nie ndirakwira haria nyumite ni ndiramenya genesis ya maundu maya mothe ndakwira kitumi kia mene kihiko hindi yo thaici ndimenete ona ndirahoya Ngai muno. Amen twi hamwe ma tigwa ni turacoka hau tutire turauma hau exactly ni haria mundu akoragwo umite na nie ndiwe wiretu wake no ajikarire the ajire kogwo onake agigakinya haha nigethe kore hori ni kuri gathabari umire na unless utwite haha nake tuikare riu tukiaria ri reke ciamba itukinye hau ni twakinye hau thank you na ni ahona na ni ukawega ni mwega fiu thaici ni mugima Ngai ni wogoci ni mwega na ni tugukinya we itaritwa riu niki njira atiriri ni uguthi na mbere na guthoma ni ura perform asha ndakinyire handu ngwiciria muturire ukindutuhira muno to an extent giaga shama wa competition tondu in every aspect warora muturire waku ri urona o kuhotwo o guthira urona hatire na kindu kirakuhe mwihoko na giaje kugwa ke mathomo gwiciria no ritare mwanga de class 6 ndatwikire anga namba ithatu kana namba imwe but throughout ndakoragwo o ndiraikara tu njikare o thina mbere ndurathoma tondu urokira ihihita no ici ciothe okugaga ona hatire na ambition urathoma twike ki kana twike ona tukie nduri arata nduri ku mutongoria wa thukuru ira twari nake gwiciria ni akionaga anga ta ndina mutwe na ni ndionaga ta ndi uriri akindua head girl wa thukuru eno gatondo ni umenwo ni undu wa gutwika head girl tondu riu ni oriki enforcagi watho then umenwo ni tumaundu turia tungi ngugwetete turiogereire riu ugigerera ku oi mwana so me I think my biggest wish was to move out of gatondo nyume thie I don't know jehere no gwiciria kiria kiani groundagi muturire-ine wakwa nginya umuthi ni uguo ndetikirire Ngai because gutire kindu kingi gia bata wonaga na for some funny reason Ngai ni aheaga thayo ni ukurikia class 8 ni ngurikia class 8 na class 8 hau riu niho ona maito ni acokereirie na ni mwega hau class 8 ona ngirwara muno na ngikoma thibitari riu we Ngai malaria mendaga kunjuraga thabari ithatu na mundu andwaraga ku thibitari iyo o anguite na mugongo ni maito riu ni ahonire maito mutheri gukuhura ni we urang'ang'ana nani agathie akandwara thibitari hau ya Karati na general gakoma ku nginya onani ngona ni ngukua
ngona nĩ ngũthira no reke ngwĩre tondũ no ndahonire na ngĩcokereria na ngĩgĩa hinya wa mwĩrĩ rĩ ndacoka thukuru rĩ tamaka no ndahĩtũkire funny enough class 8 ũkũgĩa marks cigana 311 wow nĩ wageria hau nĩ kũhĩtũka hau hĩtũkĩte biũ hau nĩ flying colors nĩ okũrĩa igũrũ hĩtũkĩte biũ ũgwĩtwo high school ĩrĩkũ idatirwo ĩrĩkũ ndiwe ĩrĩa ndetu ndingĩririkana no nĩ njũĩ ndathire gũthomera Gataragwa Girls wĩngira Gataragwa Girls yes kũu nĩkuo ndathire gũthomera gũkũ nakuo nĩ free hĩndĩ ĩyo kweri kũu nĩ ũkũrĩha na rĩu rĩ cũcũ wĩ gũkũ maitũ nĩ anjiri kũruta wĩra nĩ ararutĩra wĩra kũingatwo bithi Ngai witũ nĩ mwega mwarĩ wa maitũ nĩwe mwarĩ wa maitũ rĩu ũrĩa mũnene nĩwe rĩu wandĩhĩra yes nĩonire mawega nĩonire mawega nĩwe watũma thome kuma form 1 nginya form 4 koguo nĩ akũrĩha bithi biũ wow ona thukuru mũngĩaugire niĩ ndirĩ mwana wa Sonko inyuĩ nĩ mũrahĩtia inyuĩ mũti ũrĩa mũĩ tondũ na shopping ndĩrekĩrwo wega ngathiĩ ngathoma na nĩ boarding school ĩno ĩkũ Gataragwa Kieni yes wathi Kieni nĩ ũgũthoma nĩ ngũthoma ũrĩa mũhonoku ndĩ mũhonoku kana nĩ ũcanũkire waingĩra high school wona tiguo rĩu ona gũcanũka kwa high school rĩ nĩguo ndĩrarigwo nĩkĩ tondũ already nĩ ndĩigĩire mĩhaka ya atĩrĩrĩ nĩ arũme tũtionanago nĩ ũrĩa ũgerirwo ngero yes rĩu rĩ niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũranyua njohi gwitũ ndĩkĩanjie kũmenyua ndirĩ ndaigua ũmaraya nĩgetha ndĩkĩanjie kũruta rĩu koguo hakwa I can totally say my life was boring quote and quote from then on tondũ rĩu hau nĩho rĩu ona ũkwanjia kũmenya Ngai wega na kũingĩrana na Ngai na kwanjagia maũndũ ma fasting nĩ wanjia kũgimara na ona kĩheo gĩakwa kĩa wĩini rĩ rĩu gĩkĩanjia gũsolidify hau wĩ high school yes koguo nĩ ũraina wĩ high school ndĩ high school ndandĩka nyĩmbo nyingĩ nginya handũ tũkahĩtania na mwarĩ wa maitũ akanjĩra we ngũrĩhagĩra ũthi wandĩke nyĩmbo kana ũthi ũine ndagwĩra wambe wĩige mabuku macio ma kwandĩka nyĩmbo thaa ici wambe which was good advice no ndiaiguaga we no nyĩmbo ũrandĩka no nyĩmbo ukirikia form 4 how ndũkũgĩa na mathĩna maya wagerera wĩ primary school I can clearly say without the fear of contradiction no igwa gĩthũngũ kĩu gatodo masi without fear of contradiction those opinions say yes nĩ warĩkia nĩ ndarĩkia nĩ wahĩtũka no ndahĩtũkire kĩgĩangu nĩ njũĩ nĩ ndarĩ na ithako mũno reke twaragie ma high school ndagĩa na ithako funky nĩ wacio functions of course na kuina niona rĩrĩa kĩgeranio kĩ hakuhĩ nĩ tũthire gũcindana music festival na ndĩ kũu ũru mũno chemistry ndĩramĩona Ngai gũgũtahĩka no Ngai nĩ mwega no ndahĩtũkire no ndakinyire harĩa ndakinyire ũgĩkinyia kĩ nĩ ndagĩire njega cia kũnginyia kambĩ haya ũkũgĩa kĩta C+ tiga kũmaka tigana na andũ rĩu ona kũrĩa harĩa rĩu tũkinyĩte we mũndũ wa gũticwo nĩ mũndũ no nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkagĩa ciana ciĩrage niĩ ndiathaka na gĩthomo rĩu makariba video ĩno rĩu nona nĩ ũranjikia handũ horu biũ nĩ njugaga ndiarĩ stop wega he needs to beat me in this game you got to be honest with yourself alright rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩgetha ndĩhe mbirũ cia gwitũ nĩgetha ngĩkiuga nĩma nĩ ndathakire na kĩo rĩ nĩ ndagĩire C nĩ njega ndagĩire C C ndũgwĩte nĩ ndagwĩte na gũkũ thutha na njaki wawarĩire nĩ ndagwĩte na rĩrĩ na potential ĩrĩa ndarĩ nayo I had potential and ingĩahotire kũwithdraw arabu tũndũ tũgiaga andũ twawana niĩ rĩmwe ona ingĩcoka hĩndĩ ĩyo no ndĩgũtherũhĩ tondũ rĩrĩ ũragio nĩ rĩrĩ atĩ wale wengine wako na dadi wanakuji wangu wa visiting na mimi sikuji wangu ina baba rĩu rĩ ndĩmũriũkie you should accept where you are and make do with what you have exactly na gwĩciria thaa icio na nĩguo I live by that atĩ tiga gũtinda ũkĩrirĩria kĩu ũtagĩire kĩu ũtarĩ learn to live without it yes live without it
and then ucokerie Ngai ngatho ni kiria wina kio tondu ni ndikire na mami ni kure matari no ndingiona uguo ndona goko imwo na mugikuyu ni ugaga gutire wonaga maimo gutire wona maheo ta maimo exactly riu ni undu wa no ciothe na gwicokia ri riu ngigia grade itagirirwo ngie na haria no uregicokia kaundu karia kana of course ona ko gakiri na the back of my mind trauma ini no njikaraga ngarira kauga niki giatumire ona ngasi jingi no menya ndekagira black niki ndio yaga kiari season gia common dari hakwe duike metago gothic kana do tondu ikagira black gwiciria ni kuri ke darkness ke overcome mundu riria wa entertain maundu moru yes riu ukaje ginya ukagia na suicidal thoughts ugeciria yes ugeciria kwiruta muoyo ukarigwa atiriri riu niki ni nduraga kaino riu ni ugiaga mathina eke ngwire ni ngicoka miakeo muthoni ingihura ruhi nyitirira hare rogo atiriri mimi niliripiwa mimi babangu alifanya mimi mamangu amefanya mimi niko hivi nitajua utafika hapo ini no kaigwa hatire fata woture na nduri arata gicagi ni ucambire fio family ni ucambire ini no toy kaundu karia kwanza riu kaundu kauta ni uramenya riu niwe werehereire you know at quote and quote yes so ni uri no horoshi wa guilt na rike gwire to maundu turia nikio ona ndiraria na ndageire na urume wa kwaria nginyo horocio tondu undu uria ukoragwo hitho-ini niguo ngoma huthagira gukuhura naguo ugicokia na ukenyarara ukemena yes urithia kurugama nduka na niguo ikagona ni andu ni moi low esteem andu ni moi mangimenya aru ajitukia ijoro gutire mundu ungikwenda mangimenya ono ukoragwo no kaundu ngoma akoragwo na akahuthagira ta cindano akudungage every now and then gugucokia thi so low self esteem yakwa yari thi biu na nikio tha icio na ndingienda mundu urathakira self esteem yakwa nyitirira ukwenda kuyuraga na njira iriku riu tondu ndakire mwana ndari na wana muingi muno ri ndeciritie guthie kitchen riria arugi matari busy muno tucore kiundu giki gia kwimanda tani tucore joyo kahiu kai ndunge ni ndamenyaga ndaiguaga atiriri ndiwe kanto kuo tondu kuri mundu maybe urabanga aca ni gubanga kiri Ngai ututeithagia we koria waigire we uga ndeciragia nguoya kahiu ndunge haha ndangitikira tondu ni araigwa ni urimu ni arakigwa ni wana we naguo exactly riu ndangidunga ona we ndunga ni kirimo exactly ndugetikire gukua kwina gitumi kia ukira muoyo muthenya umuthi yes atuigaga wethece ha ati mukonyo ndaiguite ati we niguo turautura ni kirimo ndeciragia kirimo gia ndaiguite atiriri ati wethece mukonyo na kiria ri na kahiu unyiri urathi ugacomoka wathie wethece kahiu mukonyo ri ndungitura ndungioererwo riu tatura ona ungitura mindira 46 andu mekira pegi ni urimu kata ni urimu riu ugicora ugicoka ukiona atia ndakorire ni mwarimu on duty hindo we high school yes form K akimenya I think dari form 2 form 2 ni ho ngoma cikoro ciukirite muno cia teenager gwiciria dari hau ge section ini kiu na mwarimu ucio akingura akinjuria akimenya urendekaga na ari mugi muno akija Helen Ebuka, we need to talk. Actually, I needed to talk to you about your talent. Ndaigua horo wa rwimbo. Ungienda kunjita handu. Njita na rwimbo. Niguka hanyukite. Riu ni rwo ungikorogithia. Fio. Riu ni rwo ungigwikirira thumu. Fio. Akenjera oka ndirenda unjire nyimbo iria wandikite nikinyite ha unyinire akindwara kiharo hakuhi gatagati akenje ndenda unyinire nyimbo iria ciothe wandikite na mari utondu ndiri okirimuri riu ni ndiamenyaga urieka ona ndecirie ndanona ndicitagwo aka kubai cio no we marwa macio mawira ucio uraruta ndeciragia atiriri ndeciragia ati ndamenya uria ndeka no kumbe ni ataukwo na ihenya and she came to my
my rescue and from then on she started walking with me. Na akianjia kunyitirira na guoko na ngihota kuruga some of those suicidal missions. Exactly. So uri ngiuga ni atiriri mwarimu ndakae ku underestimate wira wake hari mwana. Wow. Mwarimu wothe uratuthikiriria you have a God given golden opportunity ya go save mwana. Kwanza ni kuri andũ na makao mari rebellious. Ukariga uyu mwana ona twahura ndateithikaga. Wakirumba. I was very rebellious. Pass. No ugakora ni kuri maundu ara suppress. The rebellion is a way of acting out. Riu ari tutari na gothi nyumutani hindi yo ri. The only way ukeona atiriri exactly. There we go. Ukugeria maita maigana. Uri mwe ndikire ukiguoya. No wendete guku. On. Okay, kwa kukia brago idi urasiona nati tokiunane na brago tokiuma. Obi bodo endete gekio. Gutire bodo endete gekio. Wow. But God is faithful. Okay, okay. Ndaje gutembea na mwarimu ucio ri agikuonia wendo. Yes. Akiaje gukomenta, right? Yes, wendo wa muciari, wendo wa mami, wendo wa kunyitirirwo, wendo wa kuonio nduri useless. Yes, we wa fata na wina kindu riwonire kiria githiini wakwa kiria ngija to ti mathomo tiuthaka hindi yo woi ona gacuiriri no menya hindi ndauma primary riu kaigana injimwe exactly. So akiona kiria kiingie muguciriria ni rwimbo na mana makinyitirira na rwimbo ru agithaka na your mind psychology and that is what you needed. Exactly, that is what I needed then. Yoko muhigo kiro mwere to mondo turi ogereire. Wow. Ucio no ngimweta handu kona njuru muhihinya murie ndirenda kumenya ti yo the yakwa hereni ri no we na cai uyu na cai ingihinguka ta ihwa. I told her everything. Wow. And she was able to cry with me. Ona damwiraga akiriraga. So damwira ri aka gona haya kumbe ni mundu. Kumbe ni araigua uria ndiraigua. Na ngwiciria nikiona ni nyendete guthikiriria mundu muno. Wow. So tondu ni ndageire honi ona gutiri undu munene ya ndeithirie naguo. Guthikiriria tu. Athikiriria ndona ni kuri mundu urathikiriria ri na imona ni cia wana. You know ni maundu rauga ndekirwo ngithie ngihingwo ngiona no agathikiriria rina compassion. Wow. Nikiona tha ici muthoni I recommend people to go for therapy. Wow. Therapy is very important. Na therapy ndithiagwo ni mundu ati tondu wina mutwe muru asa. Therapy ni njega tondu o ithuothe gutiri mundu utari trauma yake. Ona we muthoni ni njoni kuri maundu gereire marito ugekwo kiundu guo ukahura 360 ukarigwo this is my life. Na wona washaria mundu ungitembea nake na I thank God ginya thuku ici ahunjiere maraingirio mawira-ini ginya PCA na kathoreki na kuuri some of the courses they are doing is psychology. True. Nigetha mundu oka tondu ti andu othe mekuhota guthi kurihira therapy no ngithi kuri muhunjia ucio umwire ndiragerera ona hunjia urona magika maundu maya ri ungithi kwa root cause tondu gutire mundu ombitwo ari ngeni ndungiheni oguo ri ukoraga ni kaundu ekirwo ari mwana riu niko kara manifest thaici no angiahitirwo aririo ri na onio no ucio wa gwika oguo ucio no we tu ti andu othe mahana uguo ti andu othe ngoma tondu niona niko anyitirirwo muthoni maybe I would have been a lesbian. Nikumena rume aya ukimamenete fio magikurepire mamenete fio na ndurenda kuigwa makihituka handu muhiuko. I have dealt with also what is it called authority. Kiu ni kindu kingi ndahota ku deal na riu ndi mugima kuga ati no wirwo kaundu muthoni na wiigwe na kwanza ni mundu rume na wiigwe nduraiguaga reke ngwira ni ndiraugaga we thi na bena kwaria koga. But I thank God ona wira-ini uria wothe ndindakorwo naguo women have always been my bosses. So ndindakorwo na thina na authority ya women. But men, what are you telling me? Kari kiguro na wina kyo itare okay ne tukio no riwe ne haria rumena ruria rwa haria mbere 6 years and it took years of therapy. I think 2 years ya gukwitikira ati undu ucio ni wekikire na ti arume othe ngoma na I need to respect authority.
from men tondu acio nio ngai si ezin wameumbwa kama god si god ni mwanaume nio maombirwo a mbere and also ni makoragwo na gaturwa karia ngai amahete iguru ri miturire itu tariu baba wanyu ariho tiguo baba wanyu god forbid na ndakehera aca ndamba utura hau no family ina mundu rumeri ona korwo ahana atia muthoni gukorwo na rugiri rwa mwanya mucio ndungioka kuingirwo ne ngui stray ukitaigirite oroguo aca ni kurararamwo gukaigwika so for me I didn't grow up with that ni ndakurire ina matriarchal home shosho niwe ugaga so ona ni guga kugoroga kujira ki niki kigoro na wina kio kigeni na on top of matriarchal home haria urionaga thithikaro me andorenda kumaigwa no amamena ifio ona ti kumamena riu nginyete ha kumaira kaina muhana gati kana yani ni ngai wa ngai agire wiru ngituagi riu in all those things mundu gutwika lesbian ni raithi muno no ngai tu agiteire na kenyitirira ndeciria no tuthiete wega ndiroria atiriri we form 4 kiriki urenda kothi iriku turathi tukihonaga haha ndiriuma haha hitie no tuthi tukihonaga ni nderete gutwika roya gitumi wohero me aya ni kwanza nguga matinagio magatinio mundu anyito na ile hiari wa gatinio atakiwe kuhuthira kiega wega gatinio yes owore udindo egatwika lo ono giejerire jagure kothi ngiendire lo mamenya hakona to section 3 hai etagwo LLB something icio ni jagura na ngauga I want to go to Yale University yes ati andu aya marengonya mwino chugwa Mwana kana trauma I know trauma ogia kumiwakira ihanaga ta nona mutumia uria wakorirwo ni hiti ikimwira woi ihenyukitio ni agwimi ikimwira woi hithai ndikanyitwo mutumia uria akioyaga kaboka mwana akikurumaniria hiti iyo nigetha ndikono agwimi makimuria woi ni wona hiti tugufuatite akona yathie mwena ucio agwimi makimifuata hiti ikimwira ni thengio muno riria agwimi mathiri ni thengio muno ndu akundeithie riu no riu ndimuhutu muno ni Kenya bendie mwana waku na kiria mwana that is what trauma is ugiaga mundu eciragia ati ari na hinya muno ati unyitirire kiundu giki ndekire shakameta ukinyitiriire uguo no amenye uria manjikire no amenye uria manjugirie bu no amenye uria maugire you know digemo utinde uguo ndungimohera weciragia ati umanyitete uguo makuite uthiururukage na ati ni oraheria we niwe oraheria we niwe ureika uru we niwe uranywa poison tondu riria ndaikarire the ngiuga riu at what juncture no urathie law yes Kenya ndikiha kuhia ni wahota guthie law eno aiko urathie kuna si wai gwaro ya enda si Ngwire ndashireti nginya ninguthi nyenjererie diploma oya andu aya diploma kana certificate ithie nyabatite wathire kuthiriko ni ngai nigetha weherio trauma iyo no nginya ngai agakugata wagatirwo ngirorwo we marketing haya rekorire gika marketing shukuru iriko Kim yes Kenya Institute of Business Management nigwetagwo yari Naikuru wamanyire wathi Naikuru eni kwao we katari rugano rungi Rere ndarikia ri ndagecire ai muru wa maitu ndakifuatete thutha rere weko ni uragiire iri no amenyo ngiathomithio ni thirikari mwana itu riwe ikoguo abe wikare kando tuthomithie mwana uyu we haha kwa ihinda riri na ndirege na ngetikira no nie ngiona mandaikara muci
ona hare ndirauga ni thuire arume ni na bagabaga ici ciakwa miaka ena ngakona ciana inya ni ukurundwo wega ni kuri muhunjia wa jerira ati don't think you are as strong as you think. Yes. You're not as strong as you think. ati ni mamenete ndiraira ngoro ndirenda we kenya asa ni ndigo ikara goko ndoire karatathi ka girini no na kara gacoretwo barathi na god papa muthuri we na god papa gekera tukuo twa kalenda one ngiumagara ngiuga ndoka Nairobi gucaria wira kwao ni ndecire kiaterere muthoni witu ati ndoka Nairobi ri onogeje ta muthoni maitu maitu gukora handu handikitwo atiriri vacants we are looking for a form for liver Helen we ndeguthiururuka Nairobi urwathiururuka handu kona kwao guku kwina andu anyu mware wa maito ikaraga buruburu we no ni ngwiritwo nyambe njikare mucii no ni undu wake ngukiumuri ngauga ndiraikara mucii ngikatia ni ndathi na ndina mbeca ndikire na mbeca nyingi muno cigana muthoni ndina 200 ma 50 urutire ku anga ni kuhaso hana hare ona ndingiririkana koguo magana macio merĩ rĩ nimekunginyia Nairobi na ciringi 50 rĩ ni cia kunduta gwitu nginya taoni so I am okay na ngekaguo no ndaginya Nairobi rĩu mbeca ciothe citiagethirira matatu-inĩ na nginyire kindu thaa igĩrĩ reke thiũrũrũke ngicaragia arabu nderitwo atĩrĩ nĩ maitũ ndukae gukoria Nairobi mundu utari na mbui ndukae kukumuria directions ugacaria mundu mukuru wina mbui ucio niwe utangigute Nairobi ni kuru so rĩu ndagithiaga njaritie mundu wina mbui nĩ ironeka nyumba ndoi no ĩrĩa ya green ĩna harĩa ya gear house no amiona itawa via center no yo nyumba ya green tu Nairobi koguo ni ndamenyaga hau niho center ndorura ri ndirirora go iguru ngacaria haria nyumba ya green ĩrĩ ndaigua ta ndora ngacoka ho we ni ndagethira kundu ona ndirahota kurora nyumba ĩrĩa ya green nĩ ũrire ndiramiona rekenya njie kumaka na hindi yo ni kindu thaa thita-inĩ thaa 7 githie cia muthenya gutire mundu uramenya ndiku to ne ngiugumire guthi gucaria wira we Thaisi nĩrĩo menyaga atĩ ndarĩ harĩa Ronald Ngara handũ mabathi ma umoina marũgamaga rĩu ndukanĩirwo nĩ thĩ rĩu ndanjĩrĩ nginya gwĩka mathabu ma atĩ rĩu ndatuĩka cokora ngai yani mũtũrĩre wakwa wathira ũũ rĩu mani ndigũkĩũragĩrwo gũkũ Nairobi ĩno ona kaboke gĩikarire gĩcagi ciarĩre kũ kũrehete magũrũ gũkũ gwĩka atĩa andũ rĩ na bĩa kegwire ningĩ anjie nginya kũregret kũrigwo atĩrĩrĩ surely Helen bagabaga ici ciaku itigakũragithia muthenya ũmwe ũkaigua nĩ twakuire ũrwanjie kwĩyarĩria ta mũrĩ andũ erĩ then all of a sudden ngĩigua mũndũ anjĩta Wambui Wambui rĩ tiũĩkaine ona nĩwe watũma ndĩriuge ai Wambui no cio anjĩta Wambui ngĩmenya we Nairobi nĩ nderirwo ndĩrenda kũiywo thaa ici na ndĩ wĩna karatathi ka ngirini kena tũkuo twĩrĩ ũraiywo kĩ nĩ ndĩrenda kũiywo we ngĩigua ndetwo rĩngĩ ngĩrũgama ngiuga wona ahutia ngũmenya nĩ areta ti Wambui ũngĩ arona ayoga kĩjĩra wewe si wewe ni Wambui yule wa kina nani kĩmara ingĩrora nĩ mũirĩtu arĩ ho we mũraihu ngĩmara arabu rĩu aragweta marĩtwa maitũ marĩa moĩkaine gĩcagi ngĩmara mimi ni anti yako fulani kwani unijui ngĩmara akĩjĩra sasa mkona nani rĩu aracaria ũrĩa twĩ nake gũkũ ũguo nĩ aracaria na gĩko tigaguo ona tigiko we ndĩ mũtheru ngikiumire karatina tene hĩndĩ ndehaka tũu maguta twakwa twa remis na ndaumagara na nguo hĩndĩ ĩyo no menya nĩ nguo cia gĩthomo ikinyĩte haha nĩ Nairobi ikinyĩtie haha otherwise ndekagĩra nguo ikinyĩte haha ikinya magũrũ na moko na rĩu arabu rĩu thaa icio ũrauga ndĩ kanini rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ form 4 ndauma rĩu ndĩ kanini makĩria rĩu ararora akarigwo ai mwĩna ũ agĩũka kũrora ũthiũ wakwa waihũgĩte maithori ndietĩkagia atĩ nĩ ndona mũndũ ũnjũĩ Nairobi ĩyo
And then at the point where I was giving up, that is when she's an angel. Ni ndiramuona na ginya mathagu. Ari na ginya gathiurure karega koragwo na angel ha iguru. Ni ndiramuona uguo. Uliona gatuni karia Mickey Mouse. Kona ngai. Akinya handu ne. Kona hinya karakter gecaina. Uguo niguo riu ni ndahanaga. We akenjera riu mwana witu ri. Ona ndungihota kwaria tuthi haria uikare thi tukari kindu. To cut the long story short, we sat down with that lady etago Charity. Akenjera ndukage na thina. No gwicire ni ahurire thimu muci tondu gutire mundu anjaririe. Na ngeikara nake wiki ta 3 na ndokire gukandikwo kambuni-ini yake. Iyo arutaga wira ti yake kuri andikitwo wira. Akenjera ni kuri andu maracari riu kunjuritie wathire na ikuru atia. Ni kuri ni mahingura branch na ikuru no matirenda gukua market aya meguku mendagia stationery na key matware kuria riu mundo ciake ni aretia andu moke mayanti akinjira atire riu ri uhanjirie urokire gucaria wira kwina opening yonekana gwitu reke twandike CV no iria ndandikaga ndi high school koguo ni ndioi ngimwira riu no kunyandikira yari karatathi kamwe na karifu kamwe niko kau ona ndingerire ku thiini ngiorio where is the rest of the CV? It's just that one. Oh, so you left form 4 this year. Oh, okay. Na riu hau goikarete ri tugoikarete na graduate cia Maseno. Nimekugaga, so how is the job market? It's doing well. What do you think about kai mwathani? Niona githungu ni ndirahota kuruta wega. Ni giagata. Ona kenyere kira uma wega. We jikarete hau tondu ni riu ndarukaga form ngoro ndi wa mwisho ndaingira akinjuria ta Mr. Pius arora CV arikania na ni riu ona akenje gucuhana gitero ne amenyaga siezi chukua is let me entertain myself